tugukwirite ogatene ati mugeni wito agukorwo ari munyui wa njohi aya munyui wa njohi munyui wa wanjohi niwe chairman wa arimi ahuri biashara avocado Kenya Uganda Tanzania ko ni kuri account ya Muranga na rekia gukinya amumuranga ti haha Muranga ni gathabari muthuriti munyui wa njohi ndukigeitheke rucine ndagaitheka thiini wa retwa ria mwathani neguo na ngaigua ndi mukenu nginyite guku kwa inoro na nigetha tukiariririe ndeto cia makorobia ona bururi ukimenya na kuria turorete na kuria tumite. Karibu sana. Thank you so much. Muranga ni gathabari neguo tuma twanjie na wetha imwe na nuthu no gwagithie uria gwagithie nundu barabara nayo nikiri maundu maingi ungijitikiria ri no nyende ku apologize kuri bururi mugima ni undu wa kumesi ithara ria ngubati gukorwo nginya ni kuma mbura na ni kugiiria kajamu o ino ni ndahoya kuoherwo neguo ni undu wa guthukia ithara ria tukwari ni twetikira uguo ni twakuohera. Thank you so much. Tareke tukumenya makiria munyui wa njohi no munyui wa wanjohi no munyui wa njohi ri oimete kundu gwitagwo itura ria rukira kundu gwitagwo muruka kundu gwitagwo Kandara tugathie county ya Muranga munyui wa njohi ri niwe muthuri wa tene wa makorobia wira uyu ndawambiririe 1980 riu ndu ucio umuthi uyu ndira miaka 43 uri maga makorobia ni maga na biasharaga na riu athuri aria na atumia aria twari nao no nie wiki ndigaire wa muico turamumagaririe muthenya ungi ithe wa mutaramu mutaramu riu ucio niwe wa muico muthuri uria twakire nake na wira uyu ni ndambiriirie gutuma katoni 4 cia makorobia ikiingira ndege igithie murimo riu hedio ndiakirike mwana na ndiaguranite acha na riu I used to be ndari murutani wale mwalimu ndarikia A level igithie hindi yo kwa na mathina igituika trained teacher ndaikaranga ngiambiriria kugura miciri ndambiriria kurima miciri na ngithie itura ria bururi wetagwo Mwea ria gwaturaga icagi na turaga gicagi etagwo kia Murubara na Mathigaine na Kianugu kuria Kirinyaga ku Kirinyaga riu ku nikuo ndagituraga gacoka ngoka coordinate Muranga yothe urine wa miciri twina muthuri wariho na arioho murata wako wetagwo Munga wa Equity ndi muwe twaturaga nake haria handu hegwetwo Mombasa Road Bellevue Estate hau no twaturaga na muthuri ucio athuri mauma hanene Kamau na tuli kuo no ti undu waitu ni undu wa Jehova ni Jehova kwa hinya wa Ngai. Yes, kwa hinya wa Ngai. Itunda riri mbeca ni tumaga muci ucenjie itunda riri mbia ungindora na miaka iyo ndinayo ri ndorona ndiracaina kandigira gicainio niki ni avocado niguo ndu tuigua magitwo heritwo riuru metagwo reke ndiri gwete we ndukagwete ndukahurwo metagwo maguna ngui no riu ri gutire kindu kia batata ngui kama nduthira ri hakwa rangirite woni okinoga ngui ni etagia rutha acha niri etia rutha acha kaya kiri nyamu ya batata ngui ona wa mimba irio no irangiraga ndiumaga hau ugia kurihwo ni muthamaki ugwitwo Macharia ri utangikiroka muthenya uyu ungi no harituhe ngui ona wa kumhe gia kuria ri tukamikoro hau kai gukiri nyamu ya batata ki koguo manyama metagwo manoria ngui ri ni mari mega tondu mari githanagio na ngui umuthi uyu yes rihana ati itunda riri ino niyo thahabu black gold na niyo thahabu ira twiroreire ne koretwo ri thahabu na ti hindi ya tuika yari kuo kuma 1980 yari okuo tukiambiriria tondu irio ndiakiri munene muno twambiriirie 1976 na kambuni etagwo Sunlife amuthire ho athuri acio the ne maumagarire twarira kambuni etagwo Sunlife twaina kambuni etagwo East African Growers twaina kambuni etagwo Vegipro twaina kambuni ingi yari ya muthuri etagwo Disusa wi haria Makuyuri
twaikara ku gicagi kambe ya Kakuzi miaka-inĩ iyo riu nikuo twahetwo kambe tugaikara haha rugongo mathitima-inĩ ma Kakuzi head office hau niho ka office gaitu kare Kambao na muthungu wetagwo Dick Harrison waruaga Second World War ari coordinator wa Second World War riu miaka iyo niguo twambiriirie ndirenda kuga atiriri na bururi uigue gutire thahabu ikirite ikorobia na gitumire giki biashara no rimi wa ikorobia nduri waingira minyororo-ini ya kwaga ciringi yaku uri murimi uri mubiashara uri transporter gutire handu ciringi yaku ithiaga ikaga na ni uhoro munene muno na ndiraigua ngenete Kamau kuma ngoro yakwa thiini ni tondu ni ngeretie miaka-ini yo 43 kwira andu uhoro wa kuhanda makorobia ngauma haha ngathie Githii ngauma haha ngathie Nyamira ngauma haha ngathie Bomet ngauma haha ngathie Tanzania ngathie Uganda ni handithĩtie makorobia Tanzania ni handithĩtie makorobia Uganda wĩra ũcio nĩ ngũigua ngenete. Good. Haya no rĩu nĩ ikorobia rĩrĩkũ thahabu nĩ bona Mũnyui nĩ tondũ anga he gĩcenji na he maya mangĩ mokĩte atĩrĩrĩ tiga andũ monaga kũrĩa nyama tarĩ guo kwĩ bata rĩ gũtirĩ irio itarĩ bata ona gĩtheri ona terere ona nyama ya thamaki ona ngũkũ ciothe nĩkĩ nĩ irio thĩinĩ wa makorobia nyama twĩ variety ithatũ iria main kuga main rĩ nĩ ũndũ wa aciari arĩa megũtũthikĩrĩria rĩ kuga main nĩ kuga mĩthemba ĩrĩa ya makorobia nĩ ĩtatũ wa mbere tukwambĩrĩria na ũrĩa witũ wa Ũgĩkũyũ wĩtagwo wa kienyeji na rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo rĩa kĩmonimoni ĩtagwo jumbo nĩ mũtĩ ũrĩa ũtũraga mĩaka na mĩaka ũcio nĩ mũtĩ wa mĩaka na mĩaka ĩmwe thiaga Gĩthii tondũ ndĩkĩrĩ o kuo Gĩthii mĩtĩ ĩmwe nĩ ya 1900 kũhandwo ĩmwe ti kũhandwo yarehirwo yakũririo nĩ Mwathani rĩu acio matimĩtemaga tondũ kĩmwe gĩaciara gĩtuagwo ngari ng'ime kaiyũra nĩ ya kwĩmeria nĩ kũ inherit ura inherit wa inheritire mũgũnda ũkĩnengerwo nĩ guka ũgĩkora kĩmũtĩ oha hau ũrengaga kĩhonge gĩkĩ kĩu ũgota kana ũgatũra mbaũ gĩkĩ gĩgĩkouma atĩ gũtua ngari ng'ime kaiyũra mũtĩ ũmwe nĩ ũkũruta katoni 300 na katoni ĩkuaga matunda 12 kana 10 tondũ tumekĩragwo na saizi nĩguo kana 14 kana 16. Aya tũke mũthemba ũcio ũngĩ kwĩ mũthemba ũngĩ wĩtagwo wa Fuete F-U-E-R-T ũcio nĩguo mũthemba ũrĩa na ũcio macio nĩmo twambĩrĩirie namo kuma mwaka wa 1976 ĩyo nĩyo twa graft jumbo tũgĩũka itunda rĩetagwo Fuete twarĩ na mũthuri wetagwo Mũtigairĩ George Mũchegi warĩ waziri wa agriculture na mũthuri ũngĩ warĩ Mũtigairĩ wetagwo Karanja Gatundu ũgũrĩte mũgũnda kwake nĩ harĩa Ng'araria harĩa handũ hetagwo Kahainĩ ũingĩre na njĩra ĩyo ũcio nĩwe ndakuagĩra kĩbeti ũcio nĩwe waheire ũtaramu wa mĩtĩ ithuothe matiagĩthire rĩu rĩ ũcio nĩ mũthemba wa Fuete mũthuri ũgwĩtwo George Mũchegi athiĩ mũrĩmo tondũ arĩ minister wa ngirigaca nĩwe watũrehire ujuzi agĩũka akĩhingũra kambuni yake yetagwo Jambo Exporters mena mutumia yake arĩ oho mutumia wa George Mũchegi arĩ oho rĩu agĩthiĩ mũrĩmo rĩ agĩtũiyĩra ithuĩ andũ a Kandara agĩtũrehere mĩtĩ tũkĩambĩrĩria kũhanda andũ a Kĩbereke handũ hetagwo Ng'araria nĩo mambĩrĩirie kũhanda ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Kĩbereke tondũ ndĩrari gũtũno nĩ njũĩ nĩ moĩ mũtĩ wa Kĩbereke ũmwe ũtuagwo ngiri icio 4 cia makorobia rĩmwe ngiri 4 rĩu tũgĩtirikana na mũkorobia aina ya Fuete nginya latest tũgĩoka tondũ tekinoronjĩ no ĩragĩthiĩ na mbere tũkĩambĩrĩria kũiya tekinoronjĩ mũrĩmo tũgĩoka mũthemba wa ikorobia rĩgwĩtwo Hass rĩu makorobia rĩ mahana ũguo gĩũthi kĩhiana atĩa Kamau kĩhana ũguo gĩũthi gĩtari ũguo nĩguo thoko ĩhiana ũguo mwendagia kũ makorobia mũno thoko ĩha thoko rĩ yahunja thĩ ng'ima gũtirĩ handũ ikorobia the whole world ĩtarabatarania be it kwa Arabu na nginya gwa thũngũ
In fact, as we talk, hena muthuri murata wakwa riu turari uguo wina order ya container 400 cia avocado China enamo aroria kuruta ko Kamau ate tani cigana container 400 cia avocado na container ri ikoragwo ya 40-foot container na ari haha Ngarariga eri muru kwa ruhonge rwa thirikari witagwo HCDA ni kuga atia Horticultural Crops Development Authority ruo niguo ruhonge ruria rumandititwo ni Ministry of Agriculture rumanejage matunda maya na ihenya na ruhonge ruru rwa HCDA ri mwena ucio ungi ni kuri ruhonge ruria rukorwo rukuanite na mbembe mucere poco rwitagwo AFA riu AFA na HCDA they have been combined together nigatharagia manage urimi wake tondu ministry ya agriculture ri it is at the national level hare iguru riu meri yayo ri ni HCDA nigo kuma county ni HCDA igithe nikio ikorofia riraio uguo kwanyu Murang'a tondu ni riraio ma ikorofio no ria kurathie ri tutaikara thi tucire wega ta thamaki ri tondu ciro huthaga wacirwo ni thamaki no kuhorera horeraga ungurora mabururi mangi makorofia mararengwo na micinga haya thie Peru tondu riu ndwigitikira ri the season ti emwe Kamau witu utinde wambiririe kurima Januari weterere Januari mweri wa 2 wetatu o muico wa mwaka riria murigo wakura ri njoroge kana wanjiko kana biriciria kana Otieno ri athondeka niguo kamuto waku iguru tigatete kwera ukioya watha moko-ini Kamau witu ri ndio no ukioe kabugi uringe mundu kathungwa ndakagethie tondu agioka kuria kiria wetereire mwaka mugima aya riu ri ngeyuria atiriri ni murari na mucemanio tondu kwina mawatho marendwo moke makonie itunda riri mureguithanirie atia niki murenda niki mutarenda bwana Munyui uhoro ri bwana Kamau ri utari u miaka ya hinga 10 ri ni twaikarire thi kana thirikari ni aikarire thi nekiona maundu maria magirire nekiuga atiriri ndiga tuhote gu compete na world market ri no nginyanagia tuoe standard cia world market andu aria ni atongu aria turacindana nao turacindana na bururi wa Peru na mabururi maria mangi no mena mbia gutukira riu ithuĩ ndio tugikiraga mitumba no thiini wa urimi wao ri ti mitumba mekiraga tondu salary yao iguru thirikari ni kwata kumahe facility ya ireti ni kwata kumahe facility ya dawa ya guspray at a reasonable fee oria othe mekuithania mekurihana undu uria wa magegania bwana Kamau wathi mabururi mangi wale makorofia matikome maku acha aya makome ma thirikari we wira waku ni kurima ministry ya agriculture ya thirikari cia kuga uciuke cirore Kamau ri ena miti 40 na Kamau ri makorofia make mekuma tanaje iganona Kamau thogora ni muna kebesa murigo ucio ni bi ma thirikari Kamau ndake gutagutira aya wedo rikikiria nduri hathara acha atire hathara riu we ono horo wa magania utiri mundu uri maikorofia gutheni gwithenio ni ndui kire kugirio kirangire murigo Kamau witu ri niki na ni murigo kire na mbeca murigo kire na mbia riu guko kuratuka muramahurura methi hena mahitia na mahitia ri ni kurungwa marungagwo unginengere ndereva utoe gutwarithia ngari nena rondu wa gutwarithia ngari no ekuguthithia irima Kamau witu no ti kwenda gwake acha riu kiria kirabatara ri ni ndereva kwirwa atiriri brother sister ngari ri nditengeragio wakinya bambu-ini ri mundi akinyaga breki ndwagikinye breki no kinye maguta ito niko kigutha bambu koguo maundu mamwe marerwo ri ni makuri na mahitia no ithuĩ tuikarite thi na ni twifomete ngurubu tondu kiria kirarehaga thina ni andu gukorwo matari hamwe no ri maundu ni mathiete wega kiria kiratuthumburaga ri watho kurumirira ti uru no turaikarire thi turehoya nyamu itagwo transition period ya miaka eno ya miaka 2 ni tondu riri ithuĩ ni tukwona matunda maitu mathie world market ri matuike competitive macindane na maria mangi no ni atiriri
riu nie ta njitawo Munyui wa Mukuria ri na ndeci amanire ndikire na facility icio ni kwenda kuruta biashara no ndi na facility icio koguo harito gwe thirikari ni riri we are completely determined to follow the rules at the letter uwo ni kuga ginya kamo ico mugufuata watho wothe we need to do not because ate thirikari ni ekira watho ucio but because ni twina tha wa bururi wa Kenya ni tukwenda murigo witu wa kinya thoko uria Peru na mabũrũri marĩa mangĩ Mexico and the rest in South Africa mara compete tukata compete nao marauga atiriri gutiri ikorobia ri murio ta ikorobia ria Kenya in the whole world ni murio tondu ikorobia ria Kenya maria mao mekiraga ndawa rikure na ihenya kana riri ritu ni the grace of God ndinu wana kama withura riri ate thumu uria hihi rege kororerete thumu wa ng'ombe kana thumu wa mburi kana thumu wa nguku nduke nguku citu cia gicenji kame umuthi agakinyia kumia ndio kuona yakinyia ndo na ko thumu uria hinya wena hinya muingi wa gukuri itunda riri kage haha gukwira atire bwana kama gutiri ikorobia ri murete ikorobia ria Kenya. Okay, good. Haya ni kuna guku Kenya kugerema makorobia na no we encourage mundu utari wa marima amarime bururi wa Kenya ri ni murathime niguo andu matimenyaga na ningwenda mamenya haha umuthi promised land bururi urari promised ino wa kirikaniro niguko gwitu niguko ni andu mahitirie magithie na kuria thie Murang'a handa ikorobia riria akura thie Nyeri handa ikorobia riria akura thie Meru handa ikorobia riria akura thie Embu handa ikorobia riria akura thie Kangundo handa ikorobia riria akura thie Bomet handa ikorobia riria akura thie Githumo riu riria akura kuria nie ndwarite miti ya kuhanda tiga kuria kwiriwa na muthanga kuu no kungi ikorobia ritigukura kana kuria kuri tiri wa kagenyo ni uriku tiri wa kagenyo ri ni kuri tiri uria wona mai maura weho tiri wa kagenyo ati ni uriku tiri uria weho hiana tare wa modeling tari ungithie gwe kundu thio gakorera ati wona wakinya uguo ri ni ukona kuguru ni gwathie na thi ukona mai ri ni maratwika mena problem ni maratwika matirathie na thi riuba ni riuba tiriuba biu heteri wa kagenyo niguo it's closer to that but tiri ucio ri na tukina ma agronomist mundu ungienda kuhanda mikorobia ri in fact kwina bia ciukite cia mundu willing to plant avocado iraheanwo ni ndona kiria andu mataramenya ri ni njira matoi na ni njira mataroria ya kukinyira thedici we wita chiamani no twire ni umenyete njira no ndimwire twire ruhonge rwa HTDA mundu wothe ruma na murimo kana wenda kuruta biashara ya HTDA no nginya agerere kwa HTDA mundu wenda gutuma to riu nie wira wakwa bwana kama ure apart from gukorwo ndi chairman wa marketing agent ni gwera turunge hau tondu gitoi kimenyaga kieru andu aya magura mikorobia kama uti broker acha ti broker ritwa riao metago marketing agents ke watho it's there marketing agents not broker ungikiuga broker ri to ikiburuke mugunda to ikiburuke ngari to ikiburuke ng'ombe kogu aguria makorobia ritwa riao ri ke watho ni marketing agent na to ni kurikia turarikia gucia ikimeke kenge ni ngakuhe muthenya ungi wagiuka githakiria giakwa nigetha turikiririe ndiraigua acio mathia makaheana kebia anake magathi kuiya matunda marketing agent aya atiri ndeto ni ciaragio mundu mwaganu kama ubitu ri ona ngimutwara kanitha-ini oime hau nja no egwe katia no ekwagana riu anake aya ri ni aitu ithu tuciarite ni aitu tondu ni uru ndaima mucire koima murogi na riu mwanake mwaganu no ekuiya tari muthenya wayo he mwanake waheirwo ciringi 10,000 akirwa nacio nitwaritie na thirikari aretirio bodi ya 250,000
no eneke ejire ya kuonia ria ngeto no waganu na riu toro ni nguhoya kahinya kange turi ukari kama no tonjo tirekia ri na ndeto icio ni ndeto cikwira kuri munori ndeta gukwira akohe kindu giteithĩtie bũrũri wa Kenya hindi ya COVID to ndakiri kuo ni ndari authorizing signature ya ngari cia thiaga utuku cigikuwa makorobia. We raised over 100 billion for this country na matunda maya ile twatiririe economy ndikaharagane na ndigwira gukwira tondu roho ni ugaga ndeto eno ya mikorobia kwenda kumenyererwo tukiaria tumenyerere tondu ri no toy na tiviri kahua ri nigathire thi macani ri no wa mau ni gucogucia ngugucie gito niguo hatari iria ri ni wa ndindika ngora riu kiria gitigarite no mukorobia tondu mukorobia era mundu atiriri Kamau macio makwa ndera ciringi 15 kirabia aha na nitwirite arimi niguo mundu agiuka gwaku uria mwaiguithania akunengere bia mbere atanathie muteini no tuaga itunda by then ni murimi kana ni aca murimi ndabati gutua itunda murimi abati tondu wenye rutira akwa kurima ona nie miti murigo tuo atwarirwo mbeca bengi uke na bank slip kana ariho cash money kana uria wahutia muti ucio arihe bia. Haya wa muico nigetha turekie ri bei irathie atia mundu abati kwendia atia akorwo mugunda-ini gwake ni agent uyu matunda ri ino ni willing seller. It is willing by willing seller. No ni tuiwe tuna policy turenda gwekira in place. Ati ni turenda kugia minimum price to make sure tondu uri wa magania brother Kamau ni ati andu aya arimi makorobia ne our sisters our brothers ni athoni aitu ni andu aitu kogo gutire kihoto na kimwe gitikiritie uhinyiririe mundu wanyu tule wahinyiriria mundu wanyu ona we mwene ni wehinyiriria ni ma hari undu ungi wa muico kama ngwira gukwira abada muno tugiciaria na tukiaria ndeto eno mumenye bari ya Gikuyu bari nyumba ya Gikuyu niyo ya sabaratika niyo iyurite bururi wa Kenya kiruta wira ucio ni njui ati andu aria maratua matunda Bomet oimete Murang'a andu aria maratua matunda Naikuru oimete Murang'a aria maratua matunda Meru oimete Murang'a mundu agicira akehugura tondu no we thutha waku tariu haha ndi Kamau ndiu no we thutha waku mundu agitua cira agicira ukehugura tondu ndiu no ri thutha na Gikuyu akiuga thingo ni ire matu cio ni cigo njega muno bona munyui ihoya riakwa brother Kamau ngiuma haha ri ihoya ria twehoire thirikari tondu kwina problem na ndingicono kangiuga uguo mundu ugwitia muguri wa makorobia ciringi 30 kana 40 tondu ati ngari ati ndire na kina ni mahitia moru muno andu ni mekwenda ona mundu akithii wika maundu wake uria atiriri korwo ni nie mwene ri njikwo uguo ri igigwa ati ni tukwenda umundu tondu umundu nyura tuthira Kenyans ni tukwenda umundu thank you muno county government ni iramuteithia muno kama na itu gwitwo mundu gwitwo Kang'ata we have no problem with him twina CC wake Kirengei ni turateithanirie na twina hunguru wa HCDA na tondu tuguka kwaria ringiri ithuĩ tutuĩte na matua ati ni tukurugama na thirikari in fact ni turenda kubanga kaundu tuririha county government igoti ti kwirwo turerwo ni ithuĩ tureira ni turihaga license fee ya 5,500 to the national government no ni turenda njikare thi na committee yakwa we want to resolve as a committee county government to ni tuwe na ni turabatara kumiteithia turikanire we every marketing agent niki uri twaraga neguo na wikirwo ri wa watho nira tukurie bururi witu thengi muno bona Munyui thank you wa Njohi ona ritwa Munyui wa Njohi ritwa rĩaku nĩ rĩrangenia thengi muno nĩ ũgũka rĩngĩ no thone njeru ngugeithie ri njeru atiri marketing agent wire Kamau atiriri ni burana witũ ingiaga gukwira gundu no ndeketie ngithii kurio atiri tugutumire atia chairman na coka Njorogeha
Njoroge uka Njoroge hau ukira mwena uria Njoroge nderwa atiriri ni muthuri ugwitwo Mutaramu na wire Njoroge atiriri mena Kamau umacokerie ngatho tondu mathiko ma baba ri ni mandirire muno twamunyitire muno Njambe ni coordinator wakwa ucio niwe coordinator ni tini ndikire ciaba ni Njoroge injaga ukinyia ngeithi ngituika muthuri kihangara na no na tondu muthuri wa kiama kia matathi ri ndigukira gutuika muthuri kihangara ndigakiuria the muthe kai ugikiri atia ndigakinya riboti mwamukire ngeithi cia marketing agents na ni akenu ni inyue no manjirie njire Kamau atiriri makorobia mathikuaga ta pampa ni manjirie ati ni kuhongoka hahongokire na ndakimera atiriri mathano meke undu kimwe ri matiaga gwika atia gukomorania ndako promise atiriri next time gwaka tene na njethero no ko ni ithaa rimwe ona iko haria heragwo ati tondu ino ni institution ona ni kubatara ina rutia wira ina maundu mangi I don't mind bwana Kamau na bwana Njoroge to pay some fee just to maintain the institution. It needs also kanatuguo thank you so much ni ndo amathari tondu ni ndo na Mike Jenga ni alikia gukinya ni ndo tabarira yake murire keturikirie hau ni gucokeria na mohoro maitu maithari ria thaithatu. Thank you so much na kugura mugunda Njoroge umenyerere gwa tiri wa Kagenyo. Thank you so much etono na muthuri gweto Mike. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cie hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke wa kwigwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Niene ngukwira niki kiratumira unyitithie migwate tondu ni bia ciakwa urendaga nema urandumiire mukoro ucio nigetha anyite migwate acoke aningiririe saine maratathi maindo ciakwa ciothe. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Shesheni ya Inoro TV.
guthina mbere guikarania na ithwe wikuona uguo kamenya ni kahinda ga tabarira yake muri ndera muneroge wa studio mundu gwitwo Mike Jenga nerekite gukinya na timu yake muri no mbere uguo rekenya mbe guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji kwahotekeka arugamiriri amwe a kambuni ya Telcom ni mahenirie abunge ona manyuite muma wa kwariama thutha wa kuheana uira ati matingiagunikire na thuguri ya kambuni ino. Murugamiriri wa kambuni iria yarihirwo ciringi bilioni 3 thuguri-ini no Paul Cunningham augite arugamiriri amwe marihirwo thairira ya makiria ma ciringi milioni 500 gukinyanĩria na kuhanyukia marihi maya. Wairu wa Nyambura ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Thutha wa mwihitwa wa kuheana matheri giikaro-ini kia uthuthuria wa marihi ma ciringi bilioni 6 thuguri-ini ya uramati wa kambuni ya Telcom, murugamiriri wa kambuni ya Helios iria yamukirire marihi maya Paul Cunningham ohete thabari kuma London gutia thamaji ya bunge indi wira wake utigite amemba kamiti cia kigina no kinyaniria bunge-ini ya bururi na ciuria nyingaingi gukira macokio. Jamuri was a vehicle used to facilitate the investment by investors, the 68 investors in the Helios Fund, who entrusted their money to Helios Investment Partners to make investments across the continent of Africa. It had no link to anyone from the government of Kenya. At any given point, was the former President Uhuru Kenyatta involved in this? I certainly never dealt with him. I'm not aware of anyone else having dealt with him. He is not a shareholder or beneficiary of any of the proceeds, either directly or indirectly. I thought when Paul comes here, he's going to make our work a bit easier. But I think he's even making it more complicated for us. Cunningham uria urerigiriirwo ati ni kumburania aigithia a kambuni ya Helios iria yahingurire Jamhuri Holdings ta ngari ya guthondeka mbeca guku bururi-ini aupurite ati ciringi bilioni 6 ciagayanirwo tene na aria magairwo matingiumburanio tondu wa watho wa kumagitira uria umbite muthingi wa kambuni ya Helios iria yandikithirio bururi-ini wa Mauritius. Kambuni ino riu itigitwo na dola milioni 1 iria ni ciringi 100 cia guku bururi-ini akaunti-ini ya bengi na cihingiriirio ni thirikari ya Mauritius. Abunge amwe magitikia ati kwahotekeka kambuni ya Jamhuri Holdings yahuthagirwo kuruta mawira mangi maria matakenetie mundu kana thirikari iria yuritie akaunti ino ihingwo. All money is due to the management, and if I can clarify, it's the senior management excluding board members that were part of the MIP scheme. All monies due to the management team have been paid in full. Cunningham akinyite giikaro-ini giki na wakiri eri aria mamuteithiriirie gucokia hakuhi o kiuria undu uria abunge maugite ati umaumite mweke wa kumenya makiria uria rurenda rwa mbeca ici rwakiranagio. Uria urari minister wa ukinyaniria Joe Mucheru nake augite ati ndari na maundu ma bata mangiteithiriria uthuthuria-ini uyu tondu kambuni ya Telcom ndiari ya thirikari na uguo gicunji gia thirikari kiarugamagirirwo ni ministry ya kigina. Telcom Kenya during my time until the last few days was 60% owned by Jamhuri Holdings, and therefore Telcom Kenya was not a state corporation. And because it was not a state corporation, it was not under the ministry. Actually, it was an investment by the government of Kenya, and therefore was managed through the National Treasury. And so the directors and the direction that was done under Telcom was not under the ministry. Ona kuri uguo Mucheru ari mutaramu wa mitambo ya ukinyaniria ni areganite na aria maroiga ati Telcom ni murigo thirikari itangihotana naguo. Akihanda cira wake Mucheru anyitirire ati ni gwithirima mutino bururi ukireka mitambo ya ukinyaniria wa honge cia bata thirikari-ini ukinyanirio ni kambuni kiumbe. The money the Ministry of Health is using with NHIF for all their communications, the money that Defense is using, NIS is using, the police service is using, if all that is put together, they would make Telcom Kenya profitable. They don't even, if you even just remove the mobile business of Telcom Kenya, Telcom is profitable.
Uthuthuria uyu ugathie na mbere muthenya wa gatatu na ambunge maraiga ati ona ukionekanaga turatacukia makinya meri mbere na rimwe thutha muthiaini kihoto nikio kigathamaka. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thengia ya gũkorwo gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru kĩrĩ na aikari aingĩ gũkĩra kaunti makĩria ya ithano cia bũrũri. Gĩcigo kĩu gĩthiĩte na mbere na kunĩrwo maitho harĩ ũgayania wa mbeca na nĩkĩo rĩrĩa kwagĩa na ũheani wa ũteithio wa bursary. Mũingĩ ũhatikanagĩra raini-inĩ makĩgeria mũnyaka wao. Mũhatikanĩro ũracũngĩrĩirie gĩkuũ ira mũthenya wa Jumatatũ na nguraro cia andũ atano. Na nĩkĩo mũingĩ na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ruiru Mada gĩcigo gĩkĩ kĩheagwo mbeca ta cia icigo ithatũ cia ũmbunge kana kĩgayanio gĩtuĩke icigo ithatũ nĩguo kũgĩe na ũiganania wa ũgayania wa mbeca cia mũingĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Muthenya wa keri kirumaniririo mubunge wa gicigo kia Ruiru Simon King'ara wodi-ini ya gatatu gicigo-ini giake kia ubunge kuheana fomu cia bursary Jumaine uri muthenya wa aikari a wodi ya biashara na ota wodi-ini ya Githurai kuria aikari a Kĩũ na Mwiki o hamwe na mwĩhoko maraheagwo fomu icio Jumatatu. Raini gũkũ nĩ ndaihu o mũciari agĩethera mwana wake ũteithio wa bursary. Nwega kumenya ati itura ria Ruiru itura ria rina andu aingi muno thiini wa Kenya kwina andu riu hakuhi 700 andu aria marathie cukuru kurigana na record ya tuna hara ya Minister of Education riu marorete andu 115 na andu kindu 70,000 uguo ni makoragwo maki-apply bursary o mwaka. Tutihota kuhe andu acio othe no ni tugaragia uria tukota kuma andu 50,000 uguo. Ciana iracungira migongo ya aciari ao, angi nao makuite maburi ma gwitiria riua kana mbura, na wangi ona mahutiire raini-ini na uguo makabatara kindu mangiria niguo tu methe fomu cia bursary. Ruiru ni itura ria iganda, kwina iganda nyingi muno na iganda icio cina andu aingi muno mararuta kuo andu ethi araruga ici ni hindi marathomithia na ni hindi maragia ciana. Koguo andu acio nugukorwo geographically me handu hamwe hindi gwatangathwo maundu ta bursary kana maundu makonie uteithio wa muthemba wothe maumiraga othe na maumiraga hindi imwe na maumiraga ithaa rimwe. Riu uria tugeragia gwika ni kugayania uhoro wa bursary na wards nigetha ukorwo na kamweke ga kuheo fomu ino na ringi ona ukaheo uteithio wa bursary uraraga wohereire njogo kuguru na angi ona mararaga kuria cikaheanirwo. Uhoro wa bursary ta rungirora Githurai ungirora uhoro wa Githurai andu Githurai marire raini thaa 5 cia utuku nigetha makaheo fomu thaa 10 tondu niguo twambagia ona muthe ha twambirie thaa andu mabangire raini thaa 8 twaigira thaa 9 twanjia kumabanga. Muhatikano uyu umanite na uingi wa andu kuona ruhonge rwa ndari riboti-ini ya mwaka wa 2019 ruonanirie ati miaka-ini 10 muingi wa Ruiru wongererekete na gicunji kia 105 harĩ 100 kinyagia andu 490 na gicigo kiu kiheagwo ciringi milioni 130 cia CDF ota icigo ingi cia ubunge. Riri ona kiri gicigo kia ubunge kiri na andu aingi gukira kaunti cia Tana River, Lamu na Tharaka Nithi iria o mwaka o kaunti heagwo ciringi bilioni 4 na igakiria muingi wa kaunti othe ya Samburu iria o mwaka iheagwo makiria ya ciringi bilioni 5. Ithabu riria rironania wagi wa uiganania hari ugayania wa mbeca cia muingi. No tondu ndire ho ni ngayania umuthi ni kwamba kurutaira na kira ndinakio na gukaira thirikari ati mone ati kwina changamoto ona uhoro wa kuheana irio, uhoro wa thibitari, uhoro wa mabarabara, uhoro wa thitima. Njukire kindu themwe tigitie na kuma kenjugera-ini ni iraconga tondu andu mauma aingi piu tugayanio na maward kana kiria giki kiatura ni tondu andu aingi muno makiria ungiringithania na kundu kuria kungi. Muthuri uyu na wira muritu muno na munene tondu andu ni aingi gukira mbeca iria hihi araheo. No twende uhoro ucio cokio kuria bunge
nigetha gicigo giki kia Ruiru tokire andu aingi muno kiongererwo kigina ya kuheagwo basari. Ithuĩ twende thirikari yongerere nigetha mundu wothe akona tondu andu aya nĩ aingĩ muno. Rĩu tũrorete thaa 8 na thaa 8 nĩguo cikũhingwo na kũrĩa angĩ rĩngĩ mangĩaga. Tũngĩenda ciongererwo andũ othe mone gũtikage mũndũ ũkwaga. Na mwana ũcio kana ciana icio igĩrĩ irokĩte kuoerwo fomu icio cia basari. Ithuĩ ta foundation already nĩ tũarĩtie na aciari na nĩ tũkuona atĩ ciana icio itinaingatwo ũcio university na ũcio form 3 othe nĩ megũthiĩ na mbere na gũthoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa iria tũguo nĩkuo mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndĩrenda kũaranĩria gũthi mwena ũngĩ wa studio twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Rĩu ndĩrakuona na kĩmitandao rĩu ũranyona na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyingĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa when we see Kevin Kamau at his best element. Ngwĩre Kevin nĩ gũkũ ona akũruta rĩu wĩ mũciĩ akũrehe rĩu wĩ gũkũ. Ĩyo nĩyo technology. Ĩyo nĩyo technology. Koguo indo ici ikoragwo kuo nĩ kũrega marega kũhũthĩra. Ngwĩre o tũrĩa waiguire Musa ũrio nĩkĩ kĩu wĩna kĩo guoko. Yes, kuhana atia? Gũtirĩ na ũndũ na hanini. Ndĩrakena rĩu rĩrĩa rĩngĩ kaingĩ nĩhotaga gũkuona wega. Rĩu mũthĩ ndĩrakuona wega. We thank God. Kevin rĩ nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo LK no arona na nĩ njũĩ harĩa ha Praizo no arekĩra tiki. Na harĩa ha hardship allowance. Na harĩa ha hardship allowance. Na harĩa nĩ ũndũ wa mathaa marĩa nake agĩũkire. Tondũ na meciria maya mothe magwĩka ũũ rĩ no meciria. Mũno mũno mũno. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria kĩ? Ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha na bũrũri na mũno mũno kanitha na ũtongoria wa bũrũri. Ĩno ũtongoria wa bũrũri. Yes. Handũ hothe wathoma kĩrĩkanĩro ũiguaga atongoria a bũrũri na thamaki mambaga gũthiĩ kũrĩ atungatĩri na kũrĩ athĩnjĩri kwamba kũmenya nĩ atĩa Ngai arenda. Reke ndige kuoya kahinda kanyu kaingĩ nigetha thikĩrĩrie ndereti yanyu mwena atungatĩri. Asanti. Karibu. Ngatho nyingĩ mũno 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 na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jenga ho mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma na nĩ thia ngongera rĩngĩ bũrũri wa Gĩkũyũ handũ warũma rĩ rekei tũige thayũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ atĩku mũno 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 nĩ gũkorwo twĩna atungatĩri thĩinĩ wa studio. Na gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩna atungatĩri rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona mbĩtĩka mũng'ethanĩro kũrũmanĩra keni gũkorwo andũ maiganĩire mĩting'o kinya ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũkorania atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ tũgũtũra bũrũri ũyũ tũteng'eranagia mahenya thutha wa ithurano. Nĩ nginya rĩ tũgũtũra bũrũri ũyũ twaranagĩria atĩ no nginyagia o thutha wa ithurano gwakorwo kwĩna kaũndũ gegwĩkĩka. Kanitha ũkoragwo wĩkũ ithurano cigĩũka nĩ kũrarĩ na prophecy nyingĩ mũno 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 itiganĩte na rĩu ti ta ihinda rĩa tene prophecy icio andũ maragathiĩ magaciĩkĩra mĩtandao-inĩ aya makiuga ũũ no rĩrĩa kwanjia gũteng'erwo rĩrĩa andũ manjia gũteng'erania gũkũ tũkaigua kanitha wakira ki na prophecy icio igathiĩ na ikanyua maĩ. Twina mũthuri ti overseer Peter Ng'ang'a wa kuma kũrĩa Emmanuel Apostolic Church. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Ndakondera mũndũ gwĩtwo Kevin atĩ ũmũthĩ ndangiuma gũkũ enamo. Mehia. Mũthenya nĩguo ũyũ. Ngeithia erori rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Kĩmũrĩ TV Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo overseer Peter Ng'ang'a kana ngĩmanjĩta PK Ng'ang'a wa Emmanuel Apostolic Churches na ndiarĩtwo itũra rĩa Gatũndũ kũrĩa Karatu na ihinda ndatungata itũra rĩa Ruiru na kanitha wa Emmanuel na ngĩtungatagĩra bũrũri witũ na njĩra ya mahoya. Nĩ ngenete rũcinĩ nĩ gũkorwo programu-inĩ ĩno.
karibuni sana. Nejere maji ya gukuona na maji ya gucaria riu eonea koguo ndukambe kumuhurira nginya turirikia aingi muno ndaigwa makinjuria haha overseer ni kuga atia ria uga overseer. Overseer ni kuga murugamiriri wa makanitha na mandiko moigaga tome go translate makauga overseer ni kioni ata overseer ni mauma made ke haria ni undu ungita kuga bishop ni ritwa ringi ria kuga bishop na kana murugamiriri wa makanitha mundu wina atungatiri merungu rwake ni ndatungatiri merungu rwakwa thiini wa bururi wa Kenya matura matiganite na gakorwo bado no nie mutongoria na murugamiriri wa atungatiri a Gatundu South ward ciothe inya atungatiri makiria maigana na 50 ni ni ngoretwo ndi munene wao Gatundu South. Wow, asante, karibu sana. Nyingi twina Father Emmanuel Goge kuma Archdiocese ya Nairobi. Karibu sana Father. Thank you. Ngatho nyingi muno ni gutucerera thiini wa tabarira ya Kimuri geithia eroreri aratakwa jitagwo Reverend Father Emmanuel Ngoge wa Ndungu kuma Archdiocese ya Nairobi ile hidene rere turugamirirwo ni muthikabu itu munene wetagwo Philip Anyolo Archbishop Mwero na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩratungatĩra misheni ĩtagwo Our Lady of Fatima Kĩriko Parish Gatundu North guciarwo njiarĩtwo Gatundu ya mũhuro itura rĩtagwo rĩa Kĩmũnyũ na ndaigua ngenete mũno nyitana na atungatĩri aya na nigetha twĩ hamwe ithuothe tuigue tuiganĩre tuigue rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ rwitũ ona tũkũrwaria tũkĩaria ũhoro wa Ngai. Nema karibu sana. Nyingi twina muthuri ti Apostle Wainaina muthuri uyu ndamumenyire miaka ya tene muno niĩ ngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ nake agĩtigwo na kara no twanjĩrĩirie ministry hamwe by the way koguo he mũndũ ũngĩheana rũgano rwakwa rwa kũhunjia nĩ mũthuri ũgwĩtwo Apostle Peter Wainaina. Karibu sana. Thank you muno. Karibu back nĩnjũĩ nĩ ũranja bũrũri kidogo. Karibu. Asante. Nĩ ndakena muno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ Mike na wa gukorwo ndi guku Kimuri na ni ngwenda kugeithia eroreri othe tabarĩra ĩno nĩ ndĩku muno na nĩ thikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ nĩ koguo nĩ njũĩ nĩ twĩroreirwo nĩ andũ aingĩ. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha wĩtagwo Blessed Hope twĩ kũrĩa Wangigĩ no weekday icio kũngora ha Buchia House Westlands nĩho ngoragwo na lunch hours na Mike twaine tũrĩ anake twaroka kanitha tene muno kuha macini muno mwathani akũrathime. Asante sana na karibu sana. Uri oho twi kiumia kiria gitagwo kiumia githeru nĩ tũhingo tũraumire thĩinĩ wa kiumia kĩa makĩndũ nyingĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ Pasaka o kiugo tu no nyende mũhutĩrĩrie o kiugo tu twĩ kiumia-inĩ gĩkĩ gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa bata mũno tondũ tũrorereire harĩa kĩhumo kĩa Ukristiano tondũ ithuĩ tumĩte harĩa gĩkuũ-inĩ na kũriũka-inĩ gwa Kristo nĩ ũhoro tũcelebrataga na njĩra nene tondũ nĩ tũĩ hau nĩho ũhotani wa Mũkristo rĩ. Koguo rĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ na gũkorwo twĩ hamwe tũkĩririkanaga sacrifice kana thĩnjo ĩrĩa Ngai atũneire nĩ gũtũne mũriũ oke atukuĩre mũtharaba-inĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia kũnyiha mũno na gũcũthĩrĩria Ngai. Asante Father. Thank you Mike. Kiumia nĩ gĩkĩ wagweta kiumia gĩtheru thĩinĩ wa Ũkristiano toguo tweretherwo haha wega nĩ kiumia kĩa mwanya kũrĩa twĩtĩkĩtie Mwathani Yesu Kristo ũrĩa arĩ mwana wa Ngai wa mbere weheanire. Nĩ kiumia kũharĩria ngoro citũ tũkĩririkana ciumia ithano ta ithuĩ thĩinĩ wa Gatorĩ tũretwo tũkĩririkana maruo na mathĩna marĩa erutĩire. Rĩu kiumia gĩkĩ nĩ gatũũro karĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhoya tukimenyaga ati gwe kuria tumite na makiria moguo thĩinĩ wa kanitha Gatoreki twithiko ningi twima Palm Sunday thĩinĩ wa Sunday turai nayo ria twambagĩria marũa mathĩna macio Mwathani Yesu Kristo tukona thiko igitha twita the Triduum hore Thursday na Good Friday na hore Saturday riria tuko tukiririkana ngumo yo nene kuriuka gwa Kristo muhotani ucio tuonagia kwiheana tutagute mwihoko ni amutigana kuriuka gwake ona tugigira Kristiano nikyo twetaga a Kristo na agaturikania ate ithuĩ tũngĩmwĩtĩkia ithuĩ tũngĩmũrũmĩrĩra tondu kuhotwo nĩ taki ona ithuĩ tũngĩhoteka
ona tungithugana mariko to ni atonetie njira njega koguo Holy Thursday kuma rucio guthie nginya kuma rucio Holy Thursday ni kuririkana muthenya uria witagwo wa Last Supper, irio cia muthiari-ini na atumo na kiambiria maruo macio na mathina macio gukiroka Good Friday ni muthenya na tukakorirwo akuite njiro ya mutharaba nginya kiambo hara Kalvari-ini na akirekereria kuga ona wathi uguo baba mohere na ukiroka tene guthi Saturday witukania ariuka kuringana na maandiko maria matwitite matwathite na maria tuthomaga na mutume to Maria Magdalena agiuka na ngumu yo kuga timoku ni hotanite na ni Kristo no mutoria moyo na ndio ndio thini wa ugatore tugaga hithone ne ya witikia wa ugatoreki ni akuire ni ariukire na ni agacoka ringi na uthamaki gutwira ithuothe aria tumwitikitie na tumoi. Very nice. Na ithuĩ kũrĩa CK tuguga agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa aku rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai the mwene nyothe nĩ akauma kuo na arĩa makuĩte karibu no nene wake ndũgathira nĩ kĩega gĩa kũririkana ũhoro wa mũtharaba na no gũkena ũmũthĩ ndĩna uniform ĩrĩa complete ya atĩ nĩ twagĩrĩire kwĩneana as Christians tondũ nĩyo sign ĩrĩa njega ya kwĩonania ikiumia gĩkĩ nĩkĩo is the best atĩ ithuĩ twĩ tayari kũgererio mũtharaba-inĩ twĩ tayari gũkua mehia maitũ twĩ tayari o mũndũ gũkua mũtharaba wake wa kwambĩrwo ona mahitia maria monekete twĩ tayari gũthiĩ mũtharaba-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mehia no twathiĩ mũtharaba-inĩ tũkarekerwo mehia maitũ nĩ hĩndĩ tũkuoneka njĩra ĩrĩa na nĩho maandĩko moigaga atĩ kũrĩ arĩa mekũra nĩ ũrimũ nakĩo kiumia gĩkĩ kũrĩ arĩa mena ũũgĩ nĩyo ũũgĩ wa Ngai atĩ nĩ harĩ handũ tũngĩteng'erera ona bũrũri he handũ tũngĩteng'erera maũndũ maritũha he handũ tũngĩteng'era mũtharaba-inĩ tũgathiĩ mũtharaba-inĩ hau Jesu athire maũndũ mothe maritũha hau niho tũthiaga na niho twĩna kiumia gĩkĩ gĩa kũririkana agereire hau na ningĩ no kiumia kĩrĩa gĩa kwĩririkania atĩ ithuĩ tũtiarĩ ega tondũ mũtharaba ndwanengeragwo andũ arĩa ega waneagwo andũ arĩa oru yarĩ sign ya kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũru no agererio mũtharaba-inĩ akapersecutwo wĩhia ũrĩa ũgathira na ithuĩ nĩho tũkĩrĩ ho kiumia gĩkĩ tũririkane ũrĩa warĩ mbere itũ agereirio hau na tigani ũrĩa andũ maranyita Christianity tarĩ joy Christianity ndĩarĩ gĩkeno Christianity ũhoro wa mũtharaba ndwarĩ mwago warĩ ũhoro wa ruo na tigani ũrĩa ũhoro ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga ũhoro wa mũtharaba nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno atĩ rĩrĩa mũndũ ekeragwo mũtharaba arĩa tene nĩgetha mũndũ aroke kwambwo athiĩ agacurio mũtharaba na agekĩrwo mũtharaba-inĩ na akerwo rĩu akonanagĩrĩrio itũũra igima ũyũ aroretio mũtharaba-inĩ na nĩho Jesu abocirwo kũgererio hau nĩgetha andũ arĩa othe matuĩrĩirwo gũkua arĩa othe matuĩrĩirwo gũcirithio arĩa othe matuĩrĩirwo wĩhia agarũranio ũhoro ũcio agĩtoria gĩkuũ rĩu nĩ tũrakena nĩkĩo ambanĩirio na ici erĩ ũmwe ndakĩmenyire nĩkĩo kwĩragwo ũrĩa warĩ ũmwe mwena wa ũmotho warĩ ũrimũ no ũrĩa warĩ mwena wa ũrĩo akĩona ũũ nĩ ũũgĩ akiuga haha nĩho ũhonokio gwĩka atĩa ũkuonekanĩra nake Jesu agĩkirĩrĩria na nĩ tũkũhoya Kristiano magĩe na roho ũcio warĩ na Jesu mũtharaba-inĩ nĩ arĩ na hinya wa kũhũra andũ acio othe no nĩ akirĩrĩirie nĩ angĩacambirio na agekwo maũndũ macio mothe no mũtharaba-inĩ nĩ mwana wa Ngai agĩkirĩrĩria nĩ ihinda rĩega mũno andũ arĩa matarĩ na ũkirĩrĩria bũrũri-inĩ ũyũ rĩu metĩkĩre gũkirĩrĩria andũ arĩa matohanagĩra metĩkĩre kuohanĩra ihinda rĩrĩ andũ arĩa matarĩ wendo monanie wendo andũ arĩa matakuanagĩra mĩrigo ihinda rĩrĩ makuanĩre mũrigo nĩ ũndũ wa mũtharaba ũmũthĩ nĩ ndenda tũrore mũno mũgambo wa kanitha na mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgeragĩrio karũgendo rĩngĩ gakoragwo ge karitũ mũno karũgendo nĩ twaingĩra ithurano-inĩ tũkĩingĩra kahinda kau ga ithurano kanitha ugakorwo ta riu ni urathingithithio muno maundu maingi muno makiaria uhoro wa kanitha nyingi ithurano ciarika o hindi ithurano ciarika nyingi bururi ugakorwo wina ndengeranio kuma hana haria naguo kanitha ukoywo
ugathi uguo wetwo ta hatari no rito ndenda jaji na father tondu kanitha wa Gathoreki ni ukoretwo we very vocal na ni mwaritie muno in fact ni turageririe kurumirira niguo tuko twina tabarire ndo ya muthenya wa muthi ni turageririe kurumirira turarora ati kuma kanitha uria we kunene muno ina kuria thiini muno ginya kanitha guku Nairobi uria tungikiuga ta diocese yanyu na kuria kungi inyuothe muraririe mugambo umwe mugambo wa kuga lekei atongoreitu makorwo mari agwikara thi akwaraniria na kugia na thayo twire ni ha bururi uturire kiroko na muno ginya atongoria itu nio amwe ao nio aici aindo cia muingi na ni abatithie kumokia bereri ya ngirora thini wa maandiko matheru kungiathire utongorio hana ta wagaya wathuka kwa muhiano hindi ya David Ngai ni arire Nathan ndungata yakwa ira David he handu arorera na ni akubatara garurire handu Nathan athire agikimwira na akiuga hitire binene ne modo guto hindi ya David ne David he handu rorera na ni ukwenda garurire ndenda kuga tiriri atona thi maandiko matheru ndungata cia mwathani hindi ciothe iko cerekeirio kuri andu aria mathuritwo matongorie hagiuka hindi ya mundu gwitwo ningi Samueli hindi ya Saul ekoragwo tagiriire ucio niwe wari muthamaki wa mbere nake mwathani ni yerire Samueli ira mundu gwitwo Saul ni orete njira na niguona ti mwagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria no kũringana meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Samueli ni arire Ngai mũndũ ũyũ aronekana kĩrũgamo kĩega mũno na mũndũ mũraihu nĩguo maandĩko moigaga no Ngai agĩkĩmwĩra Samueli aca ona kĩrũgamo kĩu ũcio tiwe na tũngĩũka history ya Kenya ndĩrĩ o mũnini ndĩreka ndĩ primary he handũ nyerete guthoma muno ibuku ritagwo uteti na kanitha riandikitwo ni bishop wa Anglican wetagwo Dr. Henry Okulu ni aturikanaga ibuku-inĩ riu ati muthuri mugathe ti Kenyatta atanakua mwaka ũmwe mbere kwari July 1977 nietire atongoria a makanitha kinya ora twetaga utunga witu tumuririkanaga kana utunga ari hau Kenyatta akimera mweri 16 mweri wa mugwanja 1977 ati nie tondu ni ndireigua ta ikorwo ndiho bururi uyu ungikora inyu andu a kanitha ni mukorio mwaka ũmwe atanakua mweri 17 mweri wa Julai 1977 koguo ri muthuri ti Kenyatta ni ngũcia hakwa ni aigua rĩrĩa takorwo ri andu ba kanitha ri ni andu a bata na nikio no ngirorereria kuma hindi iyo makanitha makoretwo me mothe makinyite kinyaga itheremu mario hau makinyitana kuonia andu aikari a Kenya twihutumio ni bururi witu na nikio ina hinda riria benyerekia ri thini wa kanitha magatorekire tuko tuna ciumia ithano kiumia kia mbere ri tondu gia gatandatu ri kabuna ko haha ri gakoga tuonia uiguithania ni undu wa urumo wa bururi tondu koretwo kuna njatukano mbere ya githurano tugua ngui githurano gioka ukakuguna ngui nyingi muno kuroneka maandamano mara kuo mara maraturorete andu tagiriire undu ukarigithia no gatukania ukarigwo tiri ikaturorete ku na nikio atongoria othe a makanitha marahoire ihoya andu maikare thi ona maranirie ona Isaia twiraga yega muno maundu mangithuka ri rekei tuikare thi na twaranirie no tikindu kiuga ta kwaraniria andu mangiaraniria memenya turore ha turoranirwo na ni thengi tona tongoria itumie na yeri ni mahuthirio ngoro na ni nguhoya ati ni megukorwo nao mekionerie kiega ati no maikare thi na mathikaniririe no cio guthikaniririe ni tukubatana na ithui ona ciana citu iria iratura tondu nacio ciana ri ciro cokagira uria andu meka uria andu mekaga cia turacio ni guthikaniriria kwana kumia ngoro na maundu mangi me hau koguo no igiririki witu akumenya ati guthikaniria ku ni kwa bata muno no nworia kiuria tiriri andu ani abatithie no mareka maundu ma me mothe ungithie njera no muthi ukamete kare ya kungi ukora andu aria othe meku
nĩ Emmanuel Ngũgĩtani nĩ George nĩ Michael ta Michael Njenga ta hĩndĩ mwenjera gũthiĩ kameti gwĩtagwo Lang'ata gwa atumia na yuthi hĩndĩ ndakoragwo gwĩtagwo Bazilika mĩaka mĩthiangu mũtumia njwĩrire bata no menye ũtĩrĩrĩ inyuĩ mũkĩte gũtuona rĩ nĩ kũnyitwo nĩ mwanyitwo ithuĩ tũgũtwo tũnyite ngĩkĩra ngĩũria atĩrĩrĩ ĩ mũtumia njĩra nĩ acarĩnje biũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ nĩ amĩa gũtirĩ mũndũ mwega no kinya atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrĩa Kristiano maũndũ marĩa mangĩ mothe watuĩria marekwo nĩ andũ arĩa metanĩte na Kristo netagwo akristiano na haha nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera nĩkĩo ihinda rĩrĩ rĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno ya gwĩcokera kũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũkristiano ndĩ vereverendi-rĩ on mũkristiano we wothe-rĩ ũkristiano wakwa nĩ warĩtwo tu kana nĩ waciĩkwo njega na ngwĩciria kĩrĩa kĩagĩte nĩ gũkorwo atĩ marĩtwa macio nĩ gũkorwo tũhetwo no mĩtũrĩre itũ ũtũũro witũ tũratũra o mũthenya ndũraringana ũrĩa njugaga tondũ kuuga na gwĩka nĩ irio tiganu na kĩo na thĩinĩ wa marũa ma Jakubu tweragwo atĩrĩrĩ nyonia wĩtĩkia waku wĩ tondũ wĩ mwĩtĩkia na rĩtwa rĩu wonie ciĩko tondũ korwo biũ ciĩko citũ no itware na ũkristiano witũ thakame ndĩngĩtĩka bũrũri ta ũyũ tũtingĩthũkia indo cia andũ na mũndũ wothe gũkorwo aikara mũkenya nĩ mũkenya kono mwaka ithuothe twĩcokere na tũrũngane icio-rĩ rũĩ rũcoke mũkaro na kwaranĩria tũngĩaranĩria nĩ tũkũmehera ithuothe tũrĩire Apostle atĩ kanitha na bũrũri kanitha na ũteti kanitha na thirikari na inyuĩ mũkarũgama ha mweta kanitha ithenya rĩanyu rĩngĩ mũkaiguĩkana tarĩ taraingĩra mũno wa mbere ndĩracokia ngatho tondũ bũrũri ũyũ nĩ wanjĩtie ku appreciate kanitha hĩndĩ tũraragia kaũndũ ga ũteti tũkerwo tũkire tũcoke kanitha-inĩ no rĩu andũ nĩ marathikĩrĩria thirikari nĩ ĩrathikĩrĩria na andũ nĩ marathikĩrĩria na nĩ kwenda kuga gũtirĩ hĩndĩ kanitha na bũrũri igatigana nĩ ndathomaga maandĩko thĩinĩ wa Proverbs thimo 21:1 kĩndĩ mĩthome tu yugaga atĩrĩrĩ mwathani nĩwe wathaga ngoro ya mũthamaki amĩerekagĩria o harĩa ekwenda o ta ũrĩa erekagĩria mũkaro wa maĩ atĩ amĩerekagĩria o harĩa ekwenda kuo ngoro ya mũthamaki-rĩ ĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai na ithuĩ-rĩ twĩ ndungata cia Ngai ũcio koguo-rĩ we nĩwe ũĩ ngoro ya mũthamaki ũrĩa ĩtariĩ nayo kanitha kana ithuĩ rĩu tũrĩ athĩnjĩri-rĩ nĩ ithuĩ we are voice kana nĩ tũthikagĩrĩria Ngai koguo no tũhote gũkinyĩra ngoro ya mũthamaki tondũ waki ĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa tũtungatagĩra koguo gũtigithania kanitha na bũrũri ti ũndũ mũhũthũ na bũrũri ũkĩũra toguo mũthuri ũyũ auga ũhoro ũcio mwega mũno wa Jomo Kenyatta our founding president nĩ onete kũnene mũno bũrũri ũkĩũra kanitha ũngĩkira bũrũri ũre kanitha nĩ answerable no na andũ metĩkĩre toguo ndĩrauga gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha kanitha nayo yorota tutiga kuoneka tarĩ side to attack tondũ kĩrĩa tuona nĩ kĩũru tutikuga nĩ kĩega na hau niho kanitha wonaga rĩngĩ ũkĩhũrwo tondũ ingĩkorwo we Njenga njĩra ĩrĩa ũrathiĩ ti ĩrĩa ithuĩ twĩta kanitha tũrona ĩ njega twakuorota tũkoneka tarĩ gũkũhũra tũrakũhũra no mũgambo wa kanitha no wagĩrĩirwo nĩ ũthikĩrĩrie na kanitha ndigwĩciria nĩ gũkira rĩngĩ tondũ ona generation ĩrĩa ĩrauma yahunjia rĩu nĩ empowered tita tene although na tene kũrarĩ na mũgambo mũnene mũno Ndingi Mwana Nzeki Bishop Uhuru ona Bishop ndirikanaga mũno wetagwo Mũirũ wa Njũgũna wa diocese itũ na nĩ marĩ na mũgambo wathikagĩrĩrio no he handũ hokire hagĩkinya kanitha ũgĩtuĩka ta watuĩka comfortable no mbere ĩyo tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩonekaga tarĩ persecution mbere ĩyo hanini mũndũ ari agakirio ũthamaki wahanaga ũguo mbere ĩyo hanini mũndũ ari agakirio kana akohwo kana nĩ kwari na ũndũ ta ũcio rĩu kanitha nĩ waumĩrire no hĩndĩ guokire ũthamaki ũngĩ wa Moi Kibaki gũkĩhana ta kwahorera gũtirĩ na maũndũ ta macio kanitha naguo gĩkorwo nĩ ta wathiũkirĩte no rĩu maũndũ marĩa mekuo ndikuga kanitha nĩ ũkirĩte tondũ ngoro nĩ ta maũndũ ma LGBT nĩ ndĩraigua kanitha nĩ ũrarũgama ũkaria ona ũhoro ũcio wa mĩgomo no ũrarũgama no ũkaria na mendia geka wega mũno
igatuhe coverage ria twaria tondu na Catholic yake aria to ithuĩ tũkĩarĩtie to kanitha wake aria koguo kanitha wĩna itemi nene mũno bũrũri-inĩ. Overseer hagakinya handu nao andu makoria twaikara o twarora tukona na githi uria towe uraitĩrĩirie ng'ania maguta hingo ithurano na nowe thutha wa thikũ cigana ũna nyingĩ ũracoka gũitĩrĩria ũyũ ũngĩ nyingĩ maguta haha naho atĩa ngũrani ya makanitha na ngũrani ya mũgambo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũgambo wa kanitha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgakorwo kanitha nĩ tena mĩgambo ĩrĩ kwa arĩa nyingĩ manyitĩrĩire no tũraigua amo makiuga thiĩ ipio kũrĩa street-inĩ etia ipio maũndũ marĩa mũrenda na nyingĩ kũrĩ o arĩa angĩ nao marauga aca rekei tũgĩe na ũhoro wa kwaranĩria na kũhorera. Nyambe njuge ũndũ ũmwe ũhoro ũyũ wa andũ gũitanĩrĩria maguta na mũndũ gũtua ũyũ nĩwe mũthamaki, there is a very thin line, hena karaini gaceke mũno kũmenya ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtetĩtwo nĩ Ngai, tondũ kũrĩ andũ meĩtĩte wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungatĩri, kũrĩ andũ nao metĩtwo nĩ andũ wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungatĩri, mũndũ makona mũndũ nĩ arahunjia wega agetwo akerwo ũkarigwo tũhunjagĩrie nĩ tũronio nĩ ũrahunjia wega na nĩ tũrĩ gũcaragĩria kĩndũ, koguo we nĩ twagwĩta we nĩwe rĩu mũhunjia witũ. No tene gũtiarĩ ũguo, andũ metagwo nĩ Ngai na kũrĩ rĩu thaa ici kwĩna andũ agwĩtwo nĩ andũ na agwĩtwo nĩ Ngai, rĩu ningĩ gwagakĩra ningĩ rĩu wakora hena akwĩta na ithuothe rĩ twĩ kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩmwe warwo akĩhunjia koiga atĩrĩrĩ angĩ marahunjia nĩ wĩiru na ngarari angĩ ngoro njega arĩa angĩ wendani, no mwathani no areka atĩa? Rĩu njokie kĩũria gĩaku Michael atĩ haya ũkũmenya atĩa ona ithuĩ twanekora ithat ũndũ kanitha moigaga atĩ nyũmba yakwa rĩ ĩgetagwo nyũmba ya mahoya ya andũ ya ndũrĩrĩ ciothe. Koguo rĩ Apostle Wainaina angĩũka gwakwa kanitha-inĩ anjĩre nĩ ekwenda ndĩmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ wa ũndũ wĩ mbere yake arenda gũthiĩ gwĩka rĩ nĩ mwana wa Ngai, ndirĩ na gĩthimi gĩa kũmwĩra Apostle maguta maya me haha rĩ ndigĩirie ng'ania ndigĩirie ng'ania ũkũmũmba maguta wakĩmwĩra gĩthiĩ tũngamũnyaka ũkĩrĩkia ũguo rĩ agatonya ũrĩa ũngĩ Overseer wakĩndiga nja na niĩ ndĩrĩ o wa Ngai ndũnyũmbe moko ndũhe ihoya na tondũ nyũmba ĩno ĩrĩtwo nĩ ya mahoya ma andũ othe rĩ mũndũ ũyũ nĩ atonya na ngwĩrwo mũhoere gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka, you just fulfill your obligation ũkamũhoera. Rĩu mahĩtia marĩa maroneka manene na nĩ tũkũhoya Ngai mũno tũcoke na tũwadimit kũrĩa twĩkĩte mahĩtia na kũrĩa mahĩtia monekete karaini kau ndĩrakwĩra gaceke rĩ tũmenye ũrĩa tũngĩrũgama, tondũ ithurano gũtirĩ hĩndĩ igũtiga gwĩkwo no irĩkagwo, andũ gũtirĩ hĩndĩ anake matarenda gũtongoria no marenda gũtongoria, na nĩkĩo ũrona Samuel rĩrĩa aretirwo agaitanĩrĩrie maguta akinya kũrĩa kwa Jesse rĩ arareheirwo the mũgwanja na gũtirĩ ũtanagerera rungu rwake, no ũrĩa Ngai arendete rĩ areka atĩa ararũgama. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũtikĩrĩ na hinya ũrĩa ũrakĩrĩ na Samueli, tondũ rũhĩa rwa thikũ ici rĩ rũtirarega gũita, ũrĩa woka agaitĩrĩria, no rwa Samueli he ũndũ rwakinyaga rũkoiga ũũ ndigũitĩrĩria. Nĩ tũhoe Ngai tũcokie that voice ĩyo ya tene. Ũndũ wa kerĩ tiguothe gũgĩthũkĩte andũ matigakondemu bũrũri wothe, na no harakinyĩte mũndũ ũgwĩtwo Elijah, maandĩko makoiga atĩ Elijah agĩkinya handũ akiuga rĩu rĩ no niĩ ndigarĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ, andũ othe nĩ mehĩtie nĩ mainamĩrĩire, akĩrwo gũtithũkĩte mũno ndĩna angĩ 7,000 matarĩ marainamĩrĩra. Ũguo gwati ũrĩa tũragĩa naguo nĩ atĩ kinya ona ithuĩ atungatĩri kũrĩ ona atungatĩri ateti gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩu mũtungatĩri mũteti ndũrĩ ndũngĩhota kũmwĩka tondũ nĩ atetire tu. Ningĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩeheria ũteti na ũtongoria, tondũ ithuĩ atungatĩri rĩ ithuĩ tũtetagĩra matu-inĩ
na tukaiguithia andu piu tukamwera Michael Njenga no nginya wirire no garuruke no tige njira icio uragera gwitura tuthiaga na ndakwira kaiguithia mundu ucio akagaruruka ageterera itura riu atari ariona riu naguo teti naguo ri meragira mundu kindu giguku thi riu tuhoe Ngai na turugame ta kanitha tuge atiriri maundu maya ni marekeka o mundu arugame hake tugikuranga na tugiikaranga ri ndie ni mundu ngiranjiria ati tiga kumaka overseer ajurite riu ahunjia muri onao ndamura ndamura ni bururi ugikura maundu maingi ugikura bururi ugikura maundu maingi uguo tumenye maundu tugutwarana namo no ni hari gikinya handu niguo o uguo bururi urakura ndona president wa America former president Donald Trump aginyitwo gatoro no bururi ucio ngirora we miaka magana mana mbere itu riu na ithuĩ andu turi kinya muteti kana mutongoria akaigwo mbere ya andu na agacirithio na akaigirirwo fairo riu kinya agithi gwitiririo maguta bururi mugima uri koragwo rugamite hau ukoiga nima ni twathuthuria na ni tuona itiriria iyo no riu bururi ugikura mwitikire tugerere maundu maya kinya bururi witu uri kinyanira na Ngai ne gututeithia ndenda metha-inĩ ĩno nĩ tũgũchambua na tũgũchambua gĩtagwo kĩmũrĩ na haha tuigagĩra ciothe nĩkĩo ũrona metha ĩno tũmĩtaga round table discussion haha tuigagĩra maũndũ maya mothe haha no tũrĩarie nginya ici cia hũra ũmwe iria tũraciona igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tũrĩona ũrĩa andũ maumĩte kanitha-inĩ mũno no ndĩrenda rĩrĩ father reke twambe tũcoke haha he handu hagwetwo ha mutungatiri mwitungatiri muthinjiri na mwithinjiri ndu acio onio aingi kaida-ini gaka aria maretwo ethinjiri atiriria nyama cioka cia thinjwo haria cia gutwarwo mbere ya Ngai ikigie njino aramba kueiria noru mikua tuhu niwe racinira Ngai atiriri anao tukumeka atia na kana inyuĩ mwita mugambo wa kanitha inyuĩ mwita kanitha mugukira atia muge aya gaka tiko kaitira karia tukugerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o toguo overseer kwetera wĩra ũyũ tukorwo tukiruta witũ nĩ wa Ngai na ũrĩa tũkĩrora mũhiano witũ mwega nĩ Kristo we mwene na niĩ hakwa ndĩ mũtungatĩri Kristo atuonirie mũtungatĩri no mũndũ wĩheanĩte kwĩyoria atĩrĩrĩ nĩguo nduĩke mũtungatĩri kana overseer kana evangelist niki kiandongoririe mbere kana tuga na gĩthũngũ what motivated me nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu kĩratũma nduĩke mũtungatĩri nĩ ndĩgune niĩ mwene kana nĩ ngune andũ arĩa angĩ nĩ ngorwo ngĩtetera niĩ mwene kana ngĩtetera andũ arĩa angĩ na nĩkĩo twambĩrĩria ũhoro wa kiumia gĩkĩ gĩtheru tũroraga Yesu Kristo we mwene ũrĩa weheanire akĩima agĩcuma akĩheana self sacrifice we akĩima na nĩgetha tũgatuĩka andũ a kũhonoka tũtuĩke a gũteithĩka na mũtuga vaciĩ nĩ gayega mũno kũrĩ andũ agwĩtua kũrĩ andũ megũka na njĩra cia mwanya nake ũcio wa gwĩtua rĩ ona ndathia haraihu nĩ athia akandũ makona na mũndũ ũyũ rĩ nĩ kwĩguna araguna nĩ ka mwene na ĩko nĩ hwaroreirie rĩ mũndũ ũcio ndarokĩte kũguna kana gũteithia na nĩkĩo ona tũkĩte tũrĩa tungatĩri haha ũguo wikĩndũ thikũ tũreta ecumenism atĩrĩa tũrugata twĩ hamwe rĩ tũrĩaga twarĩkire tũrĩa Anglicanire tũrĩa PCA tũrĩa Ithĩramu ithuothe rĩ nĩ kĩigĩra kĩratũrehe twĩ hamwe nĩ kĩratũma tũtungate na nĩkĩo kĩa bata mũno twame kĩratũma tũtungate nĩ tũkũhota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ na tarĩu kwa mũhiano ũngĩrora mũndũ ũcio wĩĩtĩte na ũrenda kũgunĩka ona ndathia haraihu muthuri ũyũ auga mũmenyete andũ haraihu mũno mũmenyanĩte ona ũngĩũrio ũheane ũhoro wake 100% ũkuga ũcio nĩ mũtungatĩri ũcio nĩ atungatagĩra ona gwakinyire handũ afarisai na andĩki marũa makiuga ona tũrenda utago ũyũ rĩ ũrahonia andũ akariũkia andũ ũyũ nĩwe kwoguo no ngũria ona ihunjĩrio ona nĩ mamenyaga mũno nĩ aratunia kũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ona atongoria aitũ a bũrũri ona memena ũrĩa ũngĩ ona nĩ mamenyaga atĩ thĩinĩ wa kanitha
no mateithike ĩ tondũ arĩrĩ atugatĩre itũ rĩaga gwakwĩrĩra gĩthono ta gĩkĩ rĩ nĩ moka kanitha ũtũhoya kura na nĩ mokaga nĩ kũmenya andũ nĩ andũ a Ngai no matwerekerie kũrĩa kwagĩrĩire no rĩngĩ twarĩkia gĩthono ta gĩathira rĩ ugatuga atĩrĩ thigania kake thigania rua niĩ ngethira ngari kana rĩngĩ gĩthono kĩrĩkũ kĩu kĩngĩ na nĩho na ithuĩ turoka nĩgetha tũkĩrũnge na niho kuona kwa muhiano atungatĩri makĩrutĩra nĩonire kinya mũthikabu mũnene wetagwo wa Mombasa akibishop wa Mombasa akibishop wa Nairobi kiumia kĩrĩ Wednesday ona kĩrĩa makĩarĩgie gũthikwa kĩama kĩa mũng'ethanĩro na mũnene wa witwa mũng'ethanĩro no mu Kenya haha nĩ tũrĩte ĩno nĩyo njĩra na nĩ harone nĩ mathikĩrĩirie na tũthikanĩrĩrie na noho mutungatĩri witũ ĩrĩa gũtuonia evangelist ĩrĩa gũtuonia atĩrĩrĩ tũngĩrora njĩra ya gũthikanĩria tondũ no tũrĩcoka mũkaro tũiguithanie tũrie atĩrĩrĩ tũroretie bũrũri witũ kũ nĩ kũwagĩria kana nĩ kũcokanĩrĩria kana kama my sister karanjũririe kaya pomtu bada kaigũri atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwana warora na mwana ũcio nĩ arora maũndũ ta macio ambire kwenda bũrũti kwega ne form 2 mwana ũcio nĩ anjũria ĩbatha ndĩ mũirĩtu niĩ ngahikia mũirĩtu kana ngahikia nĩ mũirĩtu maũndũ matũretie koguo kwĩna issues kwĩna maũndũ maritũ na maũndũ manoneka ona maramaringithia mena nacio no overseer nĩ wĩgaega mũno maũndũ mona mokarĩ me maritũ na me mahũthũ rĩ gũkũringana na tũkũmagĩrĩra atĩrĩ na tũteithanie tiwe overseer wika tiwe overseer wika tiwe wika kama ingĩkoyaga kĩ koyaga ndĩrĩ no agatuke twĩ hamwe tondũ nĩ moritũ ma bũrũri nĩ moritũ ma itũra ma mĩciĩ itũ tũgwĩka atĩ nĩgetha tũteithanie ningĩ rĩ Ngai ateithagia wĩteithe nĩ tũkũhoya no tũkĩhoyaga no moka tũrie atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩteithĩtie atĩa na nĩgetha tume hatĩka-inĩ tondũ hatĩka ikoretwo inene nĩ ndona kaũndũ ũkoire nginya verse harĩa na ndirenda gũgũtinia ndenda tu tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria na tũgĩcoka no still no tũrĩũrania tũgũcoka twĩke atĩa tũcokie ngoro cia andũ cicoke kanitha-inĩ ngoro cia andũ cicoke kanitha-inĩ tondũ aingĩ nĩ morire ndokĩra ndaikara hau TV-inĩ ngaflip ũyũ ngaigua 10 seconds 1 minute harĩa hangĩ ngatua nĩ ndaigua kiugo na ngethia ngoro cia andũ ciũkage tondũ ũragani ũrĩa twĩnaguo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ anake makoya mwanake ũrĩa ũngĩ ngoroba igũrũ agakua mwanake nĩkũrio nĩguo gwĩkwo investigation kona video ya mũthuri video mũtumia wake akĩnyua ndawa tũgaikara nyingĩ tũkaigua mũtumia nake nĩokĩra nĩoraga ciana ithatũ agĩthiĩ kwĩyũraga mũkanda watuĩka aiguo akĩgwa nyingĩ anyitwo tũgwĩka atĩa tũcokie ngoro cia andũ kũrĩ Ngai atonginyagia macoke kanitha-inĩ no ngoro cia andũ icoke kũrĩ Ngai nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ asante sana SMS ya Unidaciona sigirite muno Bona Jenga hongera for bringing church leaders Mrs. Kabinga asante sana mam twacokia ngatho muno uyu giakauga this has been my prayer that we get to hear the voice of the church please let them tell us niha ithuĩ tũrĩire twĩta andũ kĩũmbe ona tũtarĩ tũraingĩra kũrĩ atongoria a bũrũri ũyũ akauga we are the ones who elect them and we elect people who look like us who mirror who we are so ne atongoria tumiriri asante sana inyanya na SMS no aranirie na niko ũrĩa thĩinĩ wa Facebook na Twitter na guothe Mike Njenga reke twaranirie reke tũranie ciũria ndikĩru ta ici ndĩrona haha reke twĩkĩrie My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to
reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. So but I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Small cream coat nitaka microwave coat no nage kagirio ni take 60 days shira wambiririe na ucoke ukoro urikitio judgment igakorwo ithometwo no kagoti gaka na ya thirikari as well no gutire hingo kariha more than 1000 aca girie mwetu na thi twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba ya profile, Tile, Jenga Tile, S profile na mangĩ maingĩ na moka na marangi maingĩ. Mabati maitũ nĩ metire mbura nene na riũa rĩhiũ nyũmba cia biacara na cia ũikũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom itũ mwena wa Ruiru taũni, no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwaka uyu tanakura erohia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngierohia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Anileta kigongona niguo we na niĩ tuhonoke. Uyu ni mwiri wakwa uria rutitwo ni undu wanyu ikagai uguo mundirikanaga. Ni rugano rwa Golgotha ruria rucanjamuraga roho wa kwirutira na kuhanira. Mohere mati uria mareka ni mambura ma Bathaka. Kwambĩrĩria wa gatano gaka ni tukungũire na nyĩmbo cia kugoca Jesu Kristo. Jesu, tugwethete muno. Thinema. Kaĩ mũtakumenyaga ndĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ. Na tugereki twa guthomithia na kuhe twito tunini mwihoko. Gikombe giki kihanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ. Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Nĩ tũcokanĩrĩre kanini ona kanene. Tũine. O gũkũ kwa Inoro TV. Anti Katho nyingĩ mũno tũgĩcokereria nĩguo kuhanda behind the scenes rĩrĩa twaikĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ũyũ akauga thank you for calling the great men of God. Njenga kĩrĩa kĩratũnina thikũ ici nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ maya ma TV ciaingĩhire nyingĩ mũno. Imwe wĩra wacio kuma rũcinĩ
from morning till evening they just keep asking us tutoe mapepo what shall be done na ugeithirie father muno no agwitu arauga ritwa riake no arauga ugeithio muno wa kwao apostle tumaharia handu gutigite wekira gakwiro kidogo niguo no ona tukiaragiriria nginya uria tugwika tucokie ngoro cia andu kuri Ngai. Undu wa mbere ngwenda kuga he undu tukwaragia na ukumite na obacia matuko maya kwina andu nauga wega muno mithemba itatu kwina andu agwitwo kwina andu akwita na kwina andu agwitwo ni andu nyabe njuge kuma tene ona hindi ya Jesu ni kwari na andu tacio ni ukuririkana ona Jesu alikia gwika atia tumwo ni marumirirwo ni kwari na andu metaga ba Jesus ni njui mekuo mandiko-ini mandiko magacoka makuga Matthew 24 ati matuko-ini mau ni gugoka anabii a mathara na matuko mau ndiona tari muturi maya father wa mwisho ni atiriri he undu uririe ngwenda gucokeria andu aya tukumeka atia ngwenda gucokeria na kiugo kia Ngai thiini wa atumo 5:38 yaugire atiri muthuri mugi muno wetagwo Gamalieli augire atiriri ona riu ni ngumwira ati mweherere andu aya mutigane nao amu angikorwo mubango uyu kana uhoro uyu ni wa andu ni uguthira no angikorwo ni wa Ngai inywe mutihota gutoria andu aya mahota gukorwo ni Ngai murarwa nake kiama gikiigwa mataro ma Gamalieli koguo ri kiria gitari kia Ngai kiria kia andu no giguthira na gitituraga no kiria gikia Ngai tamaka guti mundu ngihota gukinina ona kingeria kuhurwo Gamalieli ari muthuri bari na agitara ndocio mokirite riu magiukirira atumu akimera andu aya tiganai nao abai mutigane nao riu ogoro ndu mena guo ni wanduri ni uguthira koguo andu mekuo mareitania na ritwa ria Ngai andu mekuo mareita ona mataito mehete manene muno na maingi no andu acio tigwitwo metitwo na matiguthira no meguthi na mbere gukoroho tondu ni unathi na kwi andu makahingia urathi kwi andu makahingia urathi ni urathi warathitwo ati ni magoka matuko-ini maya ma muthia na kwi andu makahingia urathi wakeri njoke njuge andu twaririe wa maguta obaciaria wega muno ni ngenire ni ngeretie gutwire ni hoti kwandiko wandikitwo ni uthuthuria wakwa ati thiini wa muturire ututura ni kuri maguta maita maiganona kwi andu athamaki kwi maguta mothamaki the anointing of kingship maguta mothamaki na ni kuri anointing of priesthood maguta mothinjiri na ni nyonete kwi andu makoragwo na maguta mothamaki peke yao ukona mundu ucio ni muthamaki ona aria ni uraigwa ta muthuri ta Jomo Kenyatta kinya mahinde make omuthi no matura mathamakaga tondu ari na maguta mothamaki na magucagiriria ukona magucia kinya muthamaki wa Ethiopia agoka guku na ri powerful miaka yake we tondu ari na maguta mothamaki na ni kuri angi nao makorogo na maguta mothamaki na priesthood ikanyitana mundu na maguta mothamaki na nikio njugaga nie ndihuraga ona muhunjia wa siasa nie ndiuragia tondu analysis yakwa ni nyonete kwi andu makoragwo mena maguta mothamaki na magakorwo still ni mahetwo maguta mothinjiri there is a percentage of that Daudi ari muthamaki wa bururi no nie ibukuri ndathimaga muno ria thaburi mundu ucio maundu mari aragia ma Ngai ari still na maguta ma uthinjiri no thamaki Saul ari na mothamaki matheri hindi athire guthinjira Ngai makimenana na Ngai tondu ndari na maguta mothinjiri no Daudi ni atukanitie maguta no ngoro ni agiririo gwakira Ngai nyumba ungimuthikiriria wega he had both priestly and kingly anointing koguo andu githemba kiu mekuo na ni wega tutauko maundu ta mau na twitaukagwo nao atongoria turahe maundu maya na ni turaragia ha muthenya wa ira aigiao mundu riria arenda gutuika mutongoria na kaingi ni ndagerageria kweherera kumeta atongoria ngameta wanasiasa wanasiasa tondu wa murora uyu arauga riu ni ndikitie kuigia biashara ciakwa nyingi muno ona ngari ndina cio nyingi muno ona atumia ndina eri atatu ana kiria ndigitie
no kuingira bungere hana aya nao tukumeka atia tondu ni wagweta horo wa maguta uyu nake wekora nake ni wakumeitiriria utimuitiririe maguta Basia tukuga atiriri gutiri undu mweru ukite ti undu ati mweru ari ungitumakia andu ameko tono na andu temetagwa Adonija ni makoiga nio na maikaranga he uria marikagia Jesu na guku thiriria turaga guku gutiri kindu kiritu muno na kigo kiu nderitwo ni mutongoria umwe wa bururi uyu akinjira oversee ngimuria what is your problem ndionaga atangikorwo na thina ono akinjirwo nduria wana muritura muno office-ini yake ni guthoma andu na haha thutha tondu andu guo monaga face value tiguo makoragwo ngoro-ini ciao akinjira atetia amwe rona twinao haha muthenya wa umuthi ruciu tutigakorwo hamwe no mukiaria mwi hamwe na problem yo ndiaja riu Jesu ni aramenya Jesu no wari na hinya na hinya kirikano kiuga atiriri Jesu akihuthira utuku mugima akihoya agithaithaga Ngai nigetha ahote guthura ari 12 ona ahoete utuku mugima ne mwana wa Ngai agikorwo bado na mundu uramuria uri mukunyanira challenge jire twina utakanitha na ndiira uri tuteithia tondu mwana ciaca agiuka kanitha kana mutongoria ucio agiuka kanitha okage mundu mwega muno no ndarakwire na ruhiu ngari-ini riu windi oka kanitha okare mundu mwega na mwamuhoera akirite ki na tondu mwathani agoco na koiga kinya mwathani agoco no maundu maria gwika utuku ndakwiraga na tondu bishop ndoima haha ari utuku gwitu undu guthie gwika utuku ni ndigera ngero utuku ni ndiya mbeca cia muingi ndakwiraga agiuka ona no ugere mundu aguka kubatithia acoka ukaigua ni akeria maundu make oima hau maundu maria thia gwika na hau ni tukoretwo twina challenge na muno ta kanitha we are not the people who stamp maundu maria ndo amathia gwika niguo no ta mwana waku na ciana ciaku ni iragukararia father ngakora mundu ucio ni megona no amuhe sakramenti na ni ari mwiri wa Kristo na ni mundu mwega biu no athie na niho Bishop Okuru akiarifu kuriria wakotire eriria andu atiriri he gave a warning to the church akiuga tutire hindi tukatigana kanitha na thirikari no inyuĩ mumenye mutongoria uria uretwo thirikari ni ihiga no ene ihua no ithuĩ wĩra witũ ta kanitha ni kugeria kurugamia thirikari na njira ya mahoya kurugamia andu aya na njira ya mataro na ndi mundu ariirie ihiga nguru yariirie ihiga ikirira hau waikara ni hongeraga na tondu no waikara njira yakwa ri no harigia mundu akweherie ihiga ritieherire rucio nguru igiukira haria kiuga ni hongeraga na we ihiga riri urokire guikara haria ngeragira guthi kuria mboga muthenya umwe no ukanjeherera ndenda kuga atia thiko ya gatatu andu akirori magiuka gigikwamira barabara magicari ihiga handu mangiiga makiona ihiga magire kirori kiahituka ari ihiga makiritiga marite na kuu mugunda nayo nguru igiuka ikihituka igithie kiona ikora ihiga mugunda ikiraithiria ngurire tiga guikara haria ndakwiraga ithia ngurire no ukehera ndenda kuga atiri muthenya wa umuthi kanitha ithuĩ turugame na mugambo witu wici wa indo cia thirikari ti mwega uhurangi wa indo cia andu ti mwega uteti uturona rimwe ti mwega muthenya umwe ithuĩ turugame na tuthi na mbere kurugama Michael na inyuĩ andu a media muthi na mbere kurugama condemn kiria gitari kiega ithuĩ na ithuĩ andu a kanitha tuthi na mbere kuga kiria gitari kiega kana ni mekuigua kana matikuigua wira witu ni kuga muthenya umwe ihiga no rikehera ihiga ni rikehera niyo no message yakwa muthenya umwe ihiga no rikehera ni rikehera ni rikehera father no agithio muno muthuri etagwo Muiruri GG tuthia nake kiama getagwo G16 akauga regards to Father Goge, he has been my parish priest and friend. GG Muiruri, asanti sana. Ni gatho nyingi muno na then ihiga no rikehera no kiuria ni atiriri no wagirwo ni guthi gucaria uri ungi
nä thirikari yagä nä gå ka gå caria kanithaä må gambo wa kanithaä kana nä kanitha yagä nä gå korwo ä gä thiä kwä ra bå rå ri kana na thirikari o nä guo kwagä nä gå korwo kå hana. Thengi må no Jenga na mä ario yothe tå renda nä mä ega nä agå cokanä rä ria thä-inä wa history ya thä no maå ndå manathå ka ona kuma hä ndä ya Israeli ona hä ndä ya kwarä ya Farao na Ngai ndarä akenio rä a maå ndå mathå kä te Ngai ona ra gwatho hanä te hä ndä ya Firauni erire mutha tå hicu rå gano rwake å rä a gä kå rire we nä ndahe wä ra å yå tå gä thä kä rora mandä ko-inä mutha nake akä heo wä ra gwä kinya harå thä kä rä ma-inä kå hoya andå makä riganä rwo mutha nä athire kå hoya agä å ka gä kå ra ningä nä mahä tä rie rä rä a kuga atä na njä ra nguhä o thä-inä wa generation gå korwo kwä na hunjia gå korwo kwä na hunjä rio na gå koretwo kå huana å guo no toguo vacia å rä gatä rä rä nake Ngai witå rä ayaga andå ake mahinda ona hä ndä ya Jesu gwakinyä re handå akä ra andå no mũhaka ngano na thangari ikåranä re noguo nä kuga no mũhaka andå aciega ona andå rä makorwo makome hamwe na nä kä o niä kå ringana na woni wakwa andå aciega na andå acioru Ngai nä amahea mahinda ma kwä rira andå aya ega gå kä oneka nä megå thondeka andå aya angä matuä ke kå garå rä ra ona Ibrahimu tondå twarora mahinda ona korwo gå thå kä te gå kå huana rä a Ngai gä te kå nina Sodoma na Gomora Ibrahimu nä amå kaire Ngai watha na oya andå aku haigwa na andå 50 kana 10 rä nä å kå nina na ndarora bå rå ri witå wa Kenya rä twä na hunjia cie merutä ire na meheanä te twä na hunjia cio marorete kabere na maratongore kå ringana na må taratara å rä a Ngai angĩenda na no kä o kwagä na maandamano cio me mothe rä wahunjä ria Ngai oro acio rä athikabomu aitå na makanitha mwanya mwanya rä no maregeririe kwä ra atongoria aitå yei nä hä ndä ya kwaranä ria kå mathaitha na koguo nä mahinda maithuä twä na vacia witå evangelist witå na twä ha ithuothe tå tigate mwä hoko ona moka marä kå ona Jesu rä nä athire agä kora atumwo wake mathiä agä te mbere handå harä haritå må no mageria kå ruta må ndai må no makä mwä ra oka ithuä twageriai no nä twaremwo Jesu amerire atä rä rä nä å ndå mwe ngå mwä ra no moka må hoe må no na mwä hinge na koguo na ithuä rä no moka tå hoe ona twä hinge nä å ndå wa bå rå ri witå na tå tigatirike tå tigate mwä hoko Ngai å rä a å kuo na igå rå no wagä rä irwo apostle no wagä irwo nä gå caria å rä a å ngä å ngä rora na å rä oho to må thä tugire no wagä irwo nä kanitha wagä irwo nä gå thiä gå caria thirikari kana nä thirikari yagä irwo nä gå ka gå caria kanitha wä ha kanitha å rä a wokä raga ukaigua kanitha å cio wauga thou says the Lord kanitha å cio wä kå tå ire kå å ndå å rä a wä ho na wama nä atä nä ugirwo nä kå rä matigari hä ndä ciothe ona kå ngä thiä mbara gå tiagaga matigari ona ithuä twä matigari ma covid nä guo ndä rerire andå twaigua ndeto cia matigari tene tå karigwo nä harä kå kwä andå nä tå rathikirie andå må ndå wa Ngai hä ndä ya covid na Ngai aratå honokia koguo rä ona kanitha no kå rä matigari na no kå rä må gambo na no guo twambä rä ire watwä ra kwä kanitha Kathoriki nä raririe arä angä na nä aingä mararirie na makauga gwä kwo no koguo rä kwä na matigari na må gambo wa kanitha å rä å kuo na kå rä o andå marauga å guo nä guo Ngai arauga na gå gakinyanä ra no horo wa mane atä rä rä o å guo kå hana o å guo tå raingä ha o å guo bå rå ri å rakå ra bå rå ri å gä kå ra no guo kå roka maå ndå maingä o guo ukoraga kwina mawakiria mwega na angĩ ukona nĩ mathire ũru maũndũ mau mothe megũtwarana hamwe ngano na thawani ikũranĩre ũguo batha ugire ngũcokeria gĩa kerĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩ kĩndũ kĩa mbere position ya kanitha thĩinĩ wa ũteti nĩ dipendaga na mũthamaki ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ tondũ mũthamaki twende kana tũtiende bũrũri-inĩ ena hinya
koguo he hĩndĩ kanitha ũngĩkorwo wĩ kũu no korwo ũhanĩte torakirio no hĩndĩ kanitha ũngĩkorwo wĩtĩkĩrĩkĩte na niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ kanitha ũngĩona nĩ kũrathiĩ ũru nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwarahũka na ũkore na uge atĩrĩrĩ haha twagera ĩno nĩ tũgũthira na guo ũthamaki ũngĩigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩirio kana ona wone nĩ ũranindi kanitha arise nĩgetha tondũ taruma waganu marĩa mothe wagweta maingĩ marekĩkari nĩ kwaria ma kanitha twĩ wĩra twagwo nĩ kũruta nĩ kwaria ma kwĩna andũ twagwo nĩ gũkinyĩra nĩ wĩra witũ tondũ nĩ ithuĩ tũnetwo ũhoro ũcio wa kũrĩithia ona thirikari ĩkĩruta wĩra wao he wĩra witũ maundu mau ma ndihotaga kiugo kiu gĩa hũra ũmwe rĩ onaguo mũgambo wa kanitha nĩ wagĩrĩire koguo rĩ onayo thirikari no yagĩrĩrwo nĩ tũkore hĩndĩ ĩrĩa yaigua nĩ he handũ yakinya na nĩ kũbatara ũteithio wa kĩroho koguo haha nĩ nguga atĩrĩrĩ toĩ kana nĩ ndacokia kĩũria gĩaku gũtirĩ ũtangĩkorwo ũrĩa ũngĩ tondũ na ithuĩ tuona nĩ kũrathiĩ ũru nĩ twagĩrĩrwo no ti wĩra witũ gũtindaga tũrũmĩrĩire ũguo tarĩ kũrũmĩrĩra tũrarũmĩrĩra tuone kĩrĩa tũngĩikĩrio hau niĩ I am not for that nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona rĩrĩa tũrakinyĩra andũ aya na rĩrĩa maratũkinyĩra hena gĩtĩo na hena maũndũ ma bata mangĩikara thĩ marĩrĩrio nĩgetha ona gũtikagĩe gũkĩmenyerana kũnene kanitha no overseer no ũyũ tũriuga ũũ nĩwe kanitha tondũ rĩrĩa tũrona tumetaga men of the cloth yes rĩrĩa tũrona men of the cloth macokanĩrĩra rĩrĩa tuona religious leaders twanjĩria hau ha religious leaders mũithĩramu arĩ okuo mũhindu arĩ okuo arĩa metĩkĩtie maũndũ marĩa mangĩ mũndũ etĩkĩtie othe meho rĩrĩa gwathũka othe macokanagĩrĩra hamwe no ta njĩra atĩrĩrĩ othe ti kanitha kanitha no na wĩra wa kanitha ithenya rĩa kanitha nĩ rĩrĩkũ njuge atĩrĩrĩ kanitha in Kenya hĩndĩ warĩ na one voice hĩndĩ ya ũtungatĩri wa ũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Moi the late excellency President Moi kanso ya kanitha yarĩ imwe body it was only one body waikaranga rĩ ũrĩa tũraiga maũndũ ma democracy magĩũkaga rĩ nĩ gwathire gũkĩambĩrĩria kũgĩa na other bodies nĩ kũigua religious bodies gũkĩgĩa federation gũkĩgĩa EAK gũkĩgĩa NCCK gĩkĩneneha miungano ĩgĩthiĩ kĩnenehaga koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgambo wa kanitha ũrathiĩ ũkĩnyihaga nĩ kũingĩha ũraingĩha tondũ kwĩna kinya indigenous churches mĩgambo several rĩrĩa mũtungatĩri Father Emmanuel haha rĩ he body ĩrĩa ascribaga thĩinĩ wayo in the Christian faith he body ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo apostle ina he harĩa arĩ niĩ nani he harĩa ndĩ koguo rĩrĩa tũrarũgama rĩ tũrĩa twĩragwo atĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ theri ithuĩ nĩ ithuĩ tawa ũrĩa wĩigĩtwo karĩma-inĩ rĩu thaa ici ũmũthĩ nĩ waroka nĩ watũiga karĩma-inĩ ithuĩ no twambe tuge atĩrĩrĩ hau tũrĩ ũguo rĩ rĩrĩa ngwaria ndĩ haha rĩ nũgamĩrĩre mũgambo wa atungatĩri aingĩ mũno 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 niĩ nĩ niĩ ũtheri rĩrĩa mũtungatĩri Emmanuel kũrũgama haha rĩ nĩ ũtheri arũgamĩrĩire bũrũri wothe na apostle akarũgamĩrĩra bũrũri wothe ngenda kuga atĩrĩrĩ kanitha wa Ngai na kanitha wa Kenya na ũngĩrora kinya bũrũri kinya constitution itũ ũrĩa yakĩtwo ũngĩmĩthoma wega gũtirĩ hĩndĩ kanitha ĩrĩ yeherio thĩinĩ wa thirikari na ũrore kinya State House itũ harĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũrore ofici ya the Anglican Church harĩa ĩrĩ it's not just another coincidence ti kĩũndũ kĩoimire ũguo atĩ kanitha ofici ya bishop next to the State House tondũ wa thirikari ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ thirikari yathane hamwe na kanitha nĩ kanitha ĩkorwo a voice of reason na nĩkĩo bishop Okuru igaga thĩinĩ wa ibuku rĩake Church and Politics you are the flower nĩ inyuĩ ihũa na assume this being ũmũthĩ ũyũ kanitha weherio in the limelight only for 3 Sundays wone bũrũri ũyũ ũrĩa kũngĩhana only for 3 Sundays thaa ici mathukuru nĩ gũtwĩta maratwĩta he hĩndĩ kũrakinyĩte atĩ makanitha
matigacoke guthie mathukuru agake ni tura interview na program riu ciana cieita cieyuraga kwagia maundu maritu mathukuru riu othe riu ni turahingũrirwo murango ukai kanitha tondu gutire hindi tungihota gutongoria bururi uyu kanitha itariho same case na government institutions gutire hindi tungihota gucitwarithia kigo kia Ngai gitariho na wici witwo wici wici witwo wici na riu haha andu hegukinya kanitha rugame haria yagiriire na nigetha kanitha rugame haria yagiriire ri ni kugugia kinya kindu gitagwo persecution tondu twite muici wa thimu etwo muici wa thimu na atwarwo igoti-ini na uigiririo muno muici wa nguku atwarwo igoti-ini na uigiririo muno nake muici wa mugunda oigiririo muno na atwarwo igoti-ini na mundu uria ungiuga uguo ni kanitha na hau ni persecution itonyaga niho Johana arakinya akerwo riu Johana kioko giaku ni tugukienda riu tutige guoya kanitha utige guoya kanitha ni mundu ucio kurugama na ma tondu kiuga Ngai giki gitigucenjia tugaga is the same yesterday ira umuthi na rucio gutigucenjia oria gwatarie tene niguo gukorwo umuthi na ya andu aitu nao makinya handu mathure freedom kindu kimwe ni njuga atakinya matu-ini kindu kiria ngamba kuria Ngai kiuria watuheire wiyathi munene unike tondu riri Joshua rera andu atiriri thurai umuthi mukwenda ati yes na niko gutire freedom tondu andu thaa ici no tumere uria kwagiriire gwikwo no amerirwo choose today what you want riu thaa ici ri andu he marakuonia uria marenda muramerera nio njira makoiga ii tutikwenda njira iyo ithuĩ turenda ĩno ĩngĩ ũrera andũ njĩra ĩno nĩyo yagĩrĩire ũkona mũndũ nĩ arega gũthiĩ kanitha na wamwĩra kanitha nĩ ũtheri ũhetwo wa itũra na kanitha nĩ wakwo na maithe maitũ nĩ makire na makarũgama wega wera mwanake wa thikũ ici agakwĩra ĩhĩ ndĩna freedom kĩrĩa kĩratũra nĩ freedom ngĩcokia kĩũria gĩaku njuge kanitha ndũrĩ handũ ũthiĩte that voice ya ũma ĩyo nĩyo ĩtagwo kanitha hau merĩ na thikũ itigũthiĩ mũno kĩrĩa gauga atĩrĩrĩ nĩ ũkamenya mũtĩ na maciaro maguo nĩguo na ĩgathiĩ koiga wega atĩrĩrĩ mũtĩ nĩ ũrĩ ũmenyekaga na maciaro maguo na tũrore oguo tũiga mũtungatĩri Emmanuel reke ikũranĩre he handũ igũkinya andũ nĩ marĩhota kũmenya ĩno nĩ ngano ĩno nĩ ngano ĩno nĩ thawani makahota kũmenya na makarũmĩrĩra njuge bũrũri witũ kanitha nĩ wĩkuo mũno na nĩ ũthiĩte wega mũno na kũngĩingĩra element njũru inyuĩ andũ a media kwĩ maũndũ maingĩ mega mũno marekwo nĩ kanitha excellent things irekwo nĩ kanitha no ũngĩrora media-inĩ sorry to say na Ngai atũteithie all of us nĩ tũteng'eraga kũ highlight o maũndũ marĩa moru ithu tugaga atĩrĩ profession-inĩ itũ bad news is good news na guo nani njuge tondu gutiri hingo ingiuga ngui ni irarumire mundu niguo no mundu angiruma ngui taarifa iyo ni taarifa iyo ni iyo muno no ru ni tukwenda tukinya handu tuge atiriri maundu maria marekika mega mambie ku highlight for example Father Emmanuel ni arathomithia kuria kiriko kuria gwitu tumite itura rimwe nowe murimo uria ungi ni ndi kuria south ni arathomithia aruta wira mwega muno tungi highlight mafatha 500 Father DK kuria mangu ni aratuthomithiria ciana Nangu high school Father wa mugunde kuria ni ara lecture ciana to highlight ro kiumia kimwe the fathers who are doing good things tuke apostles dira mevrorio mareka maundu mega tuhuranite na njohi kingero kuhurana guku kuria gwitu gatundu gukorwo mapasta meku matoikaine metago wa mutho matunaga na diu mutsafara wa guthi guthaithana ke horo wa njohi na ti mundu umwe na rito riu arigwa muthi ananga matura kuria gatundu matari undu ungi mahairaitwo kwi angindiro ni na guku wa ngigi he angindiro ni kuria Nyandaro mahairaitwo kinyona ciana citu ni kwenda kanitha he mutugatira akorira wa Anglican araje ni ndi wira ungi ni wira wakwa ni mundu ni kwariria andu aria othe mara contemplate suicide
ena githomo anagĩa nakĩo after church andũ maraiyũra ũguo nĩ media ĩrĩkũ ĩra-highlight ũhoro ũcio ndagũrĩ mũtungatĩri gĩ kũrĩa Juja nake very busy airĩtu othe mũndũ wothe wĩna ũgĩte nda na nĩ arabatara counseling na nĩaraigua ndeo nĩ arenda kũmĩruta arĩrio aheo a center of refuge ndagona tũirĩtu twĩ hau tũkĩarĩrio are we highlighting those things kana tu highlightaga o harĩa mũteti arĩria kanitha maũndũ moru let us rĩu tuge atĩrĩrĩ inyuĩ ta Kĩmũrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuĩ ta Emmanuel bũrũri ũyũ nĩ witũ inyuĩ ta Apostle bũrũri ũyũ nĩ witũ all of us kinya ateti rĩu twambĩrĩrie tuge bũrũri ũyũ tũngĩthiĩ this direction nĩ kũra ũkũra bũrũri ũyũ tũngĩthiĩ na njĩra ĩno rĩ nĩ kũra ũkũra tũngĩmenyera atĩ o thirikari ĩrĩa yathurwo tũkamĩoera mahiga tũkĩmiugagĩrĩria tũkĩmĩthũkagia rĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũra tũngĩmenyera o mũndũ wothe arũgama akoigania gũthũkia kĩndũ rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũra tũrũgame ta kanitha tuge atĩrĩrĩ all of us kinya media rĩ tũnyitane tuge atĩrĩrĩ na tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũretwo Kenya rĩ kana andũ angĩ tũngĩũra mũndũ ũtarĩ na spare wheel rĩ ainũkaga tene rĩu tũtirĩ na spare country you don't have a spare nation rĩu twambĩrĩrie twĩrane atĩrĩrĩ ta itũyũria atĩrĩrĩ ta media na ta kanitha na ta atongoria bũrũri ũngĩhĩngĩcana rĩ we kanitha ciaku ingĩkorwo kũ we media station yaku ingĩkorwo kũ we Catholic Church ingĩkorwo kũ niĩ na niĩ Emmanuel tũngĩkorwo kũ twambĩrĩrie kũrania kinya andũ a biacara hau no tũgũka with the voice of reason twĩrane atĩrĩrĩ na rĩu ta Kenyans rĩ nĩ tũraiguithanirie na tũroiga tũtigũthũkia bũrũri witũ tũtigũkondemu maũndũ marĩa mega twambĩrĩrie kũma appreciate tu he mandĩko ndĩrathomire haha ndikano tũkota kũmarora nĩ ũndũ wa time makoiga atĩrĩrĩ nayo taraga ng'ondu ciaku tondũ nayo thũmbĩ o nene rĩ ndĩtũraga mũtwe taraga ng'ondu cia tondũ thũmbĩ ya nene ndĩtũra mũtwe ũguo nĩ kuga atĩa o we wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ ũmenye rũciũ nĩ ũgakorwo ũtarĩ gĩtĩ-inĩ we wĩ gũkũ kwa media ũmenye he mũthenya ũtagakorwo gũkũ umenye thũmbĩ ya ndũgũtũra haha koguo hĩndĩ ĩno wĩ haha rĩ maũndũ marĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ndũgeke ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ mawe wĩ gĩtĩ-inĩ maũndũ marĩa ũtangĩendwo gwĩkwo rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ndũgeke mũndũ rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ tondũ thũmbĩ ĩyo nene ndĩkaga atĩ rĩu twambĩrĩrie kũ reason tũgĩe na voice of reason in this nation tondũ niĩ ndarora maũndũ ũrĩa ndamarora rĩ ndĩrona ta andũ mareka maũndũ matarĩ na wĩcirio no maũndũ maya matikĩrĩ mageni tondũ twathoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Timotheo koiga atĩ matukũ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria rĩ andũ aingĩ magatuĩka endi mbia andũ endi andũ amenani andũ a kwenda maũndũ mao koguo no njũke gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda ũndũ wakwa thukĩrĩrie Michael no ti atĩ Michael nĩ mũũru no ngwenda ũndũ wakwa niĩ no hoe na njaririe Kenyans ndĩmere bũrũri ũyũ nĩ witũ gũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũngĩgĩa naguo bũrũri ũngĩthũka father Ngai nĩ andeithĩtie to some extent nĩ hotete gũthiĩ mabũrũri maigana ũna na nĩ nyonete mabũrũri mega na nyonete mabũrũri moru nĩ nyonete bũrũri wĩ thayũ ũrĩa wĩikaragwo na nyonete bũrũri ũtarĩ thayũ ũrĩa wĩikaragwo ngona mũthigari ena mũcinga na kobokobo ndarũku bũrũri wĩ gũthũka bũrũri thigari magatwĩra mararĩhwo 3,000 na angĩ 2,500 niĩ njuge Kenyans na njaririe all board all across board na ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ no kuoneke mũndũ ũngĩaria ũhoro wa ma tuge Kenyans ndarora ithuĩ tũrarĩo nĩ kũhũna nĩ kũhũna Kenyans nĩ kũhũna andũ mahũnĩte ũkona maũndũ marĩa andũ mareka ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mena mathĩna piũ na mabũrũri marĩa mena maũndũ maritũ mũno we wĩ wa media nĩ wonaga news ikwenda kũgweta bũrũri ũno ũmwe no ũgakora kwĩ andũ ciana cina mathĩna mũno mabũrũri mena mathĩna mũno no ithuĩ twĩna indo nyingĩ mũno rĩu handũ ha gũcithondeka twanyita gũcithũkia handũ ha gũthiĩ to the next level twanyita gũcoka na thutha korwo Ngai ateithia all Kenyans mamenye bũrũri ũyũ rĩ
kwĩ mabũrũri matarĩ bara ndaroragĩra documentary ngĩngona bũrũri ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ the worst roads in the world ũgaciona kwĩ mabũrũri mahana ũguo ithuĩ twĩna bara njega nete tũreka nacio nĩ kwĩyũraga tũreyũga nacio tũkĩũragaga andũ barabara tũgĩtwaraga ngari ĩrĩa tũkwenda tũkĩnyua njohi ũrĩa tũkwenda tũgĩkaga maũndũ moru bũrũri ũrĩa wĩ mũrathime. Let us come ta bũrũri tũnyite tũmenye twĩna bũrũri ũmwe na tũtigĩgĩa na bũrũri ũngĩ tũtiga kũũthũkia tondũ twĩna bũrũri mwega. Nĩ ihinda rĩa kũhanda rĩu andũ nĩ mathiĩ mahande, nĩ ihinda rĩa kũhanda mĩtĩ rĩu andũ nĩ mathiĩ mahande mĩtĩ. Tũthiĩ gũthiĩ tũngĩka tũrũgame tũthondeke bũrũri ũyũ witũ tondũ ithuĩ tũngĩũthondeka na nĩ ithuĩ tũngĩũthũkia na tũgũthũkia andũ kawaja andũ atatũ makorio nĩ mwathani. Andũ a media nĩ tũkorio nĩ mwathani, andũ a kanitha no tũkorio nĩ mwathani, na andũ arĩa matongoragia bũrũri ũyũ ateti aitũ no makorio nĩ mwathani makĩendaga na matekwenda. O mũndũ nĩ akarũgama oige niĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ndekire, niĩ ndĩ overseer nĩ ngoria atĩrĩ ndakũhe position ya kwarĩria bũrũri rĩ, ndakũhe position ya gũtongoria kanitha rĩ waũtongoririe atĩa? Ndoire indo cia kanitha ngĩtongagia nacio ngĩgunaga nacio. Kĩndũ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire gateithie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ndigwa nĩ ndambĩrĩria kuoya. Let us tũcokie kanitha ũcio roiga ũrĩa warĩ wa tene na nĩ ũgũcoka naguo bũrũri tũcokie bũrũri ũrĩa wate atĩ mũndũ oime gwake nyũmba na nĩ njũĩ ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ megũsupport ũguo. Mũndũ oime gwake nyũmba oige atĩrĩrĩ for the sake of my good nation, nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa mwega rĩ ndathiĩ kũrũgamĩrĩra CDF. Kĩndũ gĩkinye harĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tũrainire mbica nditũ mũno kũrĩa Rũirũ. Desperation ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mũthuri ũcio ate muoyo wake ti kwega. Tũtirabatara kuongererwo thĩna ũngĩ, twĩna mathĩna ma kũiga. Ndenda tũikĩrie o hanini tondũ ũhoro ũcio no ngĩngĩa twambe tũũrikĩrie no tũgĩcoka tũcoke tũkĩũrania atĩrĩrĩ haha tũgũcoka gũcokia ngoro cia andũ nyũmba ya Ngai. Ithuĩ tũgĩkũra twakũrire tũthia Sunday school, tũgĩkũra tũkũrĩte tũthiĩte brigade. Ndauma Sunday school ngaingĩra brigade, ndauma brigade ngaingĩra Kayo, ndauma Kayo ngathiĩ ũguo rĩrĩ rĩngĩ ngaigua nĩ he ũndũ ũngĩ mũnene nĩ ndĩrenda ngauma kanitha wa mũtaratara ngathiĩ ũrĩa wĩtagwo wa kĩroho gwitũ twawĩtaga wa maĩ maingĩ. Nĩkĩ tondũ he ũndũ thĩinĩ wakwa ndĩrenda kũruta. Rĩu ciana citũ nĩ tũmwĩtĩrie pizza twĩ nyũmba tũcoke kumanagia na hau thaa 8 ndũmũtware agacium ndoĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Sunday school nĩ kuga atĩa tũgwĩka atĩa tũcoke na mũno makĩria tondũ ta nĩ ndona mũndũ ũratwandĩkĩra haha arauga let them speak to the youths about engaging into these ugly demos and chaos. Nightmare akauga youthi kaingĩ marakorwo me independent minded. Mike, kindly there are several topics that the youth want to be addressed by the church because nowadays sermons are targeting adults but we as youths are left behind in the church. Haria twahunjagĩrio tũkahunjĩrio kiugo kĩa mate warĩa mũhothi nĩ ũkũrĩo nĩ nda na ndũngĩrĩa nginya ndururu ya mothi ũcio. Nĩ haha tũkwĩherera kĩhunjio tũcokie kĩhunjio harĩa kĩarĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie. Deno yathii na mbere kionekaga umenye baba wanyu no mwaka amenye undu uyu. Kai aca mam ni ngwariria ndegwa ahike maundu nigetha andu matanamenya. Ndirageria gukwira tubangire ciana ici citu kihiko tondu ni maremetwo gwibanga. Nie nawe gwikire thimune yaku gutharia mbica ciothe citu na iPhone. Tutire turarikania. It's not over until it's done. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Guku kwa
Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikarire muno we gakane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti twina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only tucerera Ruiru kana utohorera thimu namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na migunda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotithia kwegwatira buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marehi ma buroti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima Kitengela Lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukareha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na irigainie na bypass ya Konza na shie na title no marina buroti Gemwea Kiselian Olkalao Maimahio Thika Kirimabogo Kisanju na Isinya na site visits ni o muthenya Macherera Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House Limone 0716-833-358. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asanti sana. Atugatiri gwiciria next ni twacoka turanie tucokie ciuria nyingi na twaririe andu haha he mundu wandika uga Inoro ni wega njenga ira athuri acio mandeithie tondu ndiraigua kugera ngero ni mathina ndire kindu gya kuhe tuhi twakwa twiri ndigukugweta ritwa no wa wangige ni ngukuhe namba yake akauga ndire kindu gya kuhe tuhi twakwa twiri ndigua kugera ngero uyu gya kauga the fact that we do not have spiritual nourishment is the reason why we are killing each other left, right, and center. We just woke up today to a man who has killed, in our plot, who has killed his wife and gave the 3 kids to a mother around here
to take care of ciana cioro ne nyina na ruithe ne kuoho anyita maundu maria mekuo father gucokia ando njira ya kanitha ati njira itu ya riuriro no tucokire thiini wa nyumba ya Ngai no nao andu no kuma marauma no kura marora kuma nyumba ya Ngai tugwikate tucokie ngoro cia andu hari Ngai maundu mama mareke kana makaiguika ni makia muno ono karigwo niki no ningi occident maundu macio magwetetwo handu megeda kwira andu aitu tutigatuike andu agute mwihoko na kiria gitutuirie ni mwihoko to ni tutigitie Ngai he mundu mwingira guquote wetagwo Abraham Lincoln mwari mutogero wa America ona kuhindi watongoririe kuma 1861 okero history yake 1865 ni arweta kuna maundu matiari mega uguo muno ri turarathini wa history to ni mwari history ni mwari wa uturo no ni erire andu ahindi yo in God we trust ona bisa cia America muthiu ciugete cigoro cio in God we trust ri koguo ri uhoro wa Ngai ona tuifuku-ini uri ugithiga tv-ini ya Kenya haretwo preamble pati ya mbere na guti na githungu you get to be the people of Kenya acknowledging the supremacy of God of creation ithu andu wa Kenya twitike Ngai ucio mwene hinya wothe na koguo ri o Ngai ucio atwire bururi uyu ri o Ngai ucio turikanagia na twendete ri na niko turi ya Kristiano ri riu ni ho gucoka turi atongoria kanitha toguo ukuritie kiuria kanitha ni etekia netekia cio nao mena atongoria ao nikio twi haha overseer witu evangelist we haha na ndi handi father na nigetha turaifuku ri twirite gaterere thini wa mathayo 5:13 kinya 13 nenyo ciumbe wathi no inyo utheri wathi nikio ni twi haha nerori aitu ni utheri ucio wa kumuonia atiriri kona kohana andu mari utheri urioho ona gethirerekera gotheri ku kari oho na niko twacoka makanitha-ini ithuothe ndi mugatoreki kuria Emmanuel kwa vasia witu kwa reverend witu ha evangelist na nikio na ifuku riturite atiriri amemetetwo me evangelist ange ni anafi kuno tuteto cio wothe ndacoka kuria gatoreki ria atiriri yuthi ni yakothana hagweto mundu agweta yuthi acio ri niki yuthi maraga thini wa kanitha ona ningi mahunjiria ri niki tarahutia yuthi kwani patereto na ayutho nacio ona jikare thi kana yuthi gamera tiriri njira yura murenda no guthikaria ayuthi aya rigi na programu na rigi oria rigi kwana koroka nthini hari ugo matuko matene maundu mathite magicenjagia tona ithu turi ayuthi haru atwera gutukerorera uguo ayuthi ani marenda gucokerio na kuigua na niho roi rucoke mukaro ha kwa ingiuga he na mitaratara ya kanitha na ni ukugwetete wega mana ketha wa kwanyu oria ciana thekigimaraga he makinya mathie magikinyukagia he na Sunday school he na middle youth he na youth yonene young adults mari yoho he na gap na niho ndiheuria na gwa kwitu gwa Catholic ni gap kwiriko itungiihuria itariho ne tukofatara ni na parish ya kwa parish council atongoria tondio na atongoria kanitha na nigetho na youth yari matige gukiura matige gukiuma na gap citiagaga o mahinda na ni njui iko na teni nderorera uguo na tiriri ni gap iriko etigarite na thiini wa muhiano ria mahinga thukuru tondu makihingaga thukuru hindi no ya Easter kana na hindi ya Christmas he seminar igifagira youth yana nigetha maigwa nao ni accommodated tondu ringi mahota ko ni marora tondu marona ni atiganirie ye gap ino nigi kwa muhiano waro ali karire kwa muhiano ni ya kwa evangelist marika macome maitu ciana icio ri ni kutucionetie igakoragwo mahinda maingi tondu ungirora thini wa Bible kurigana mutugo wa Ayahudi Yesu agikura ni atwarirwo ihoero-ini ni aciari ake ona ni atwikiria kiura meciritie makiinuka mehama na mwana wao makimetha thiku ithatu ai
mwana witu eko mamukorire ko ihoero-ini umuthi uyu ri ciana citu ciana kena ciairitu ri kana ria thigithiaga ri ciurite tungikorako kiundu kiuria na kogo twina itemi ona aciari na hahogo njuge tari na githugu twi state holders nginya ciana ici citu ayuthi aya kanitha twina itemi ithuĩ twi haha aciari mena itemi arimu mena itemi kuria thukuru society community nikio kuria atata na aria angi mena itemi ona thirikari iri na itemi tondu aciasikia na mku uvunjikagu aikore ukigwa yangi yothe ri thirikari ina itemi riayo no hanu matunyitanire omuri itemi yake ni acokerwo iki royo coka mukaro SMS da uthoma haha tondenda turikire muno uhoro-ini uyu ndiwiciria no twote kurikia uhoro uyu na muthenya umwe ko ni tukwaria na Joan tuoneka not to serialize topic ino ukauga atiri hi Njenga geithia atungatiri acio. I'm a mother of two youths aged 25 and 30. I interact so much with the youth in my church and outside church. Ciana citu irauga ati matire mata ukwo wega kiria gitumaga mathie kanitha uguo kanitha ukauga kanitha wa Catholic to introduce kirira kiado othe ku refresh tondu maundu maingi no gufuata aciari no matiwe uria guthiaga ku kanitha-ini the impact na impact ya go participate uga kauga atiriri Miriam Wanjiku uzima mana kauga guku nikuo LGBT itongoretie please Kimuri atwaririe uhoro uyu there's another one who is saying Njenga guku gwitu LGBT ona matire hitha marakuwa to handbag live na hatiri undu na no githura igiki na hatiri undu monaga munene. But I want us to go back hari uhoro uyu wa kirira kiria twaheirwo tugikura na igwe ithu twaheirwo kirira kia waria muhothi o niguo guguthie ungiaria uru wa mutungatiri o niguo guguthie. Ibuku ria Jude, the book of Jude, Jude 1 haria kamuhari ga 23 ikauga atiriri save others by snatching them from fire, to others show mercy mixed with fear. Yeah? Hating even the clothing stained by corrupted flesh. Ati amwe mahaikirira kia kumamakia muno. Yeah? Ni hau tugucoka tondu twina gwa kahinda gaka twina a Cerelac church. Kanitha wa you can make it, you can do it, you are born to be prosperous, you are born to this, you are an eagle, you are a lion. No atiri mundu uramera this is sin. Hatiri mundu uramera there is hell. Hatiri mundu uramera you will die. If you sin you shall surely die. Apostle ndaigua taingio buka ndema koleja kuria karia mishoni ya we ni ukurika tugikura ni twathia Ufungabano House tugathie tugathomithio ku ni the little church tukarutwo maundu maingi muno no he undu umwe ndirenda kuga kanitha onaguo no mwaka umenye gucenjia with times tarora system ya githomo riu ndona macenjetie tondu he mutaukire wa ciana utiganite na mutaukire wakwa ndoka nie ndahunjia tu uguo auga ringi ndirenda gwikira kanitha hope umuthi ndirona andu ni magire mwihoko tondu andu ni magire mawira so ni nguhoya Ngai ahe message iguthi na mathina maria me kanitha-ini no ngariganirwo nina miyuthi kanitha-ini tarithu ni turaka kanitha ndiakuonetie haria turaka na kanitha ni nyingi muno koguo na mundu no reason there is no need of another church tondu cikiri nyingi njake but he kindu kimwe ni ndina focus nakio kindu kiretwo youth empowerment center na turamita Hope City tondu turenda ku thini gukuru kwina ciana ici ihitwo mbere nigetha ciheo mwihoko nigetha cionio njira nigetha ciirwo ma koguo ndugukorwo wi kanitha wa Sunday to Sunday mwana ucio angiuma thukuru aume tene ona kana ni kinyamu kia ndatita iria twekiragirwo tene twikira hau magiuka mathaka ndati ndagika cio ciganona no mekuona ndagika 10 ndimaririe kana hakorwo he mundu ku hindi ciothe
uramariria nigetha amonie ni kuri na rucio twina generation ire yuraga na ihenya muno marakua ngoro na ihenya muno na mutugatiri wa njiri ati kama kwendira gukira gukua ngoro aro marakua ngoro kaundu kanini tu ukona mwana ucio ni akua ngoro na niki tondu they are not prepared matiharirikite witagwo atia njitagwo Mukanaeni wahirwo ritwa riu ndu ndahirwo ritwa riu ri arugamiriria yakwa hindi ya ndamatithagio na rogo ndatuikire ki mwana wa Ngai maundu mau twarutagwo nona ni marekia mario haha ngaruto na miaka igithiete we no maundu mau twarutagwo ni matura mutwe ni tucokie guthomithia ciana citu maundu na kugie na irathi icio na kugie na maundu mamwe twateire tucoke tuone maundu maria riu menao ongoro ni media ici matiaga kuhuthira twende kana tutiende reke kanitha ugie influence muhunjia reke messages itu ithi TikTok agithi kuona kindu kingi TikTok ri akona obacia umira hau na kamwira wona warega kwirira no ukahea wona wahikia mundurume ni thahu tondu no ngirora mandiko-ini ri kwi maundu mirigiro ona ciana cirairi ciiragwo atiri mundu angigakoma na muru wa nyina mundu angigakoma na nyamuri niguo gugathie mundu angigakoma na mwari wa nyina niguo gugathie kwi maundu mau thiini wa kirikaniro migiro ciana cia Isiraeli ciahetwo na makarutwo ona ithuereke tumonie na tumere maciaro ma ciiko iria mareka umuthi na the minute twaga kumera uguo tamakani gugukorwo na thina munene muno ni hinda ni rikinyu kanitha ni icokie program icio na nikio ndakwira turaka we are not just building a church, we are building a hope center kundu andu acio moka ku thiini tukumahe mwihoko na tukamonia atiriri tondu ni wanyita KCPE ri tikuga ni mwisho waku ni mareyuraga ni kugwa kigerio mwana arakorwo etereire anyite B+ agathi akanyita C- akauga ndirona bata wa muturire mwana ucio mwamuhaririirie o kuhituka tu ndo hariririe mwana ucio he undu ungiuka na wage gukinya itondo ona ndui no uramaki igirio ici kuguo ri we need to go back ati ni turagia na mahinda maitu wa keri ni twahangire muno tugetha indo ici kinya ciana kwanja wakai guikara na ithe ni rugano runene muno matire time we are turarera strangers andu matatui kana gagikura miaka tugagaikia boarding na nduri wagia ihinda nako kamundu kauga kagimara gageka form 4 riu gagiuka ukigeria kugatarari you are a stranger tondu ndakui mutikaranitie nake ndoi ni kibaba thuire ndoi ni kibaba endete ndoi ni njira iriku angigera nigetha akinye mwena urio ungi kuguo ona ithu na tukiaraga kanitha ona ithu aciari ni tuthondeke kiria ciana na nie ndire na bara na boarding schools no ni ndirakinya ngona ni tukunidi ku review maundu mamwe tondu turania na ciana kuma C3 agathie amenya kuhura guo agathie boarding school kinya akarikia form 4 ugicokerio ni mwana ararigwo uramwira atia to ndoi voice yaku ndoi maundu maria agirwo ni guikara ona amwe matioi ni kabira iriku tondu mathire makiaria githungu na githweri ku aroko uramwira kiugo akarigwo we urauga atia so ni hinda tucokie maundu maria magirire na to embrace maria meru tumaigirie maria makingai ti maria matameja ya Ngai tumaigirie ta media ici tumaigirie system ine ya kanitha in the godly way nigetha tuhote ku impact ya na ici bwana ucio wende kana ndwende time nene generation ino ndira spend na ithui ira spend na thimu ira spend internet ine let our faces be there na faces ici ya kuyonania na gwika ikimahe content ikimahe maundu meku impact miturire yao ikimera wanywa bagi miaka 7 iguikara mutoya waku nigetha tote gucenjia ndera turikie wakairia njukite ari we ukiwa kwa heri ni njui every day lunch hour mukoragwo haria Westlands niguo tukoragwo haria Westlands andu etagwo Butcher House hau niho twikaga lunch hour every day no thiku ici ingi Sundays tuhunjagiria waki nikuo tukorwo na kanitha witagwo Blessed Hope father ukiwa kwa heri rucini ruru no tugucoka haha twaririe horo ucio wa withe niguo one uguo withe
baba wanyu angiokire kuiguo ni muthe nioka ni kuikaine ngari yake ogoka na ngari vaithikiri yake ni kuikaine muraramire wake mukororere wake ona giti yake ona giti yake mukinyira wake uri akinya tukaiga nioka na ni ukumenya riria oke murakaru na riria oke mukeni muno ukiuga kwa heri ni ngiuga kwa heri ni githengi muno Mike na kimore ni maundu macio mothe twareleria na meho ni magukuria ciana citu ihwara kwa ni ati o mundu kanitha we muciari thirikari na ithuĩ nginya media o mundu anyitete mĩri yake na nĩ njũĩ maũndũ makoniĩ mĩciĩ itũ makanitha itũ bũrũri witũ mekwagĩra na mũthia biũ ndamwĩrire ihinda rĩega rĩa Pasaka na Easter mũgĩe na thayũ Ngai amũrathime na bũrũri witũ ũgĩkorwo nĩ thayũ tondũ noguo tũrenda. Thank you. Asante sana Overseer tukirikia ati ona mugambo ciana itue migambo ya maithe mao ciana itue migambo ciwe migambo enge ni ciwe migambo ya TikTok ni ciwe migambo eno enge no mugambo wa ithe itiraumenya ndiko maiga atiriri no Jeremia ngirikia kugweta maundu matatu. Jeremia 31:29 yuga atiriri maithe maitu nimo marĩire ngũyũ ndũrũ no ciana nĩcio iraigua thithiki koguo ri o mũciari rĩu a take responsibility tondu ria mwana waku akinya handu eita tondu wamũra ndageke ũndũ fulani ri we nĩ ũkũigua thithiki yani we ruo rũu nĩwe ũkũrũigua tondu harĩa waregire agwĩtie kĩndũ ka kũmũhe stop kana gwĩkĩra boundary he handũ akarũga mĩhaka na nĩ ũkaigua ruo. Ciana ici irathi LGBT ri aithe aitũ harĩa twerekereirie ciana na mothers tukirekererie ciana mwana ũcio ndamenyire agĩtransform akĩingĩra ũhoro ũcio rĩu rĩ ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ithuĩ twarĩire ngũyũ ndũrũ tũgĩikara tũgĩetha mbeca mũno tũgĩetha gũtonga mũno tũgĩetha ngari nene mũno tũkĩriganwo nĩ ciana tũgĩcitigana thutha no njĩre mũndũ wothe agĩka ũrĩa areka oe ciana ciake na thutha ũkuĩtie andũ atatũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ wa mbere ũgwĩtwo Job not Job nĩ Job rĩ nĩ atũraga arutagĩra ciana ciake igongona mbere ya Ngai nĩ aciari igana mararutĩra ciana ciao magongona mbere ya Ngai akaiga atĩ no ũkorwo nĩ marumire Ngai ũtukũ agathiĩ akamarutĩra igongona na Job agĩkorwo very very successful. Mũndũ wa kerĩ ndũraga hete gĩtĩo mũno na ndakinya matu-inĩ mũndũ wa mbere ngenda kuona mũndũ gwĩtwo Loti tondu Loti rĩ arereire ciana ciake kũndũ gwĩtagwo Sodom and Gomorrah kũrĩa mathundũraga waganu mwerũ o mũthenya arume gũkomania na arume matianja hĩndĩ ĩyo no makomanagia ona araika makinya andũ arĩa moigire atĩrĩrĩ he andũ tuona kũu gwaku tunengere acio nĩo tũrenda no nĩ makaga mũno father at that environment njeka nĩo Loti arereire airĩtu ake and the kĩrĩkanĩro kiugaga they were still virgin they were two virgin girls a Loti me Sodomu but they were virgin ũguo nĩ kuga atĩa Loti ciana ona irereirwo Sodom no hote kũrera ciana ciaku tutige kuga ciana nĩ cia bũrũri o mũndũ arore ciana ciake become a lot of your family atĩ ona gwĩ gũthũku atĩa Loti nĩ ahotire gũthara airĩtu ake kĩrĩkanĩro kiuga marĩ airĩtu gathirange no makũrĩire ku Sodom koguo kana wĩ mũkuru kwa njenga kana wĩ kĩbĩra kana wĩ Mathare kana wĩ Zimamani wererwo atĩ andũ othe nĩ matuĩkĩre LGBT no hote gũtuĩka Gĩthũrai 45 finally ai mũndũ ũgwĩtwo Daudi akinyire aroiga mũndũ ũgwĩtwo Danieli erie mũthamaki ithuĩ ũrĩa tũreretwo from Babylon ithuĩ tũtigũcenjia mũikarĩre witũ ĩrĩa Kenya othe tũtirĩ hĩndĩ tũkũhota gũtarĩ na Ngai. Danieli akiuga ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai andũ macoke back to God tũcokere kwĩ Ngai na tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda Ngai bũrũri ũyũ he maũndũ president angĩhota gũtwĩkĩra he maũndũ thirikari tangĩhota gũtwĩkĩra no twatani tũrĩ Ngai nĩ tũgũteithĩka. Tũke maandĩko marĩa me thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa 1 na 2 tũtiga conform to the pattern of this world. Thĩno rĩ ĩna ka pattern irenda tũingĩre thĩno ĩ handũ ĩrenda andũ maingĩre LGBT icio
same sex maundu mau mothe no ithue tutikaingire ndiki na cugire cugaga thiini wa Timotheo wa keri mahoerwo andu othe na tuhoere bururi witu na tuhoere andu aitu undu ni ukenagia Ngai koguo ingiuga tuhinge tuge Ngai arathime bururi witu tuhoera bururi witu pasaka njega tuhoerera thirikari itu utawara mwega tuhoera atongoria itu stability ona ya meciria na order tuhoera mathukuru maitu tuhoera makanitha maitu tuhoera biashara citu Ngai onekane bururi-ini witu mathukuru-ini maitu makanitha-ini maitu mawira-ini maitu ona media-ini citu njuge Ngai amurathime koragwo haria Ruiru tauni kurigania na karabu gitagwo Bugiview ndi hau mbere na ndina program njega muno ya mentorship kumenta anake na iritu tuoe Ngai arugamie bururi uyu witu na njuge all is not lost bururi uyu no urugame toiga Ngai mbere amen tugucoka ringi mwina kanyamå gaka tuthikagiria haha ni tuiguaga andu korwo no matumarehe haha me audience mwina audience nene muno haha kanyamå-inä gaka na ngwiciria ni tugucoka o haha o ringi tondu nyingä nä waruta kaundu gaka kangä ka a Danieli Meshach na Abednego aria maugire we shall not eat the king's food na gwiciria macio nimo maundu maria turacabo namo youth itu tukera youth itu don't eat the king's food duke defile we na maundu macio urona ukireherwo twina aige nginya thiini wa media no magicaria wagiriku ati tondu ni marenda guthie mabururi manja akaingira thiini wa uhoro ucio wa hura umwe o kou agetwa akarutire kambuni ciana kou nja mawira rekei tutikare irio icio cia muthamaki nitugucoka nyingi twariririe uhoro ucio wa withe ina bata muno uhoro ucio wa withe ciana ciake Sodom na irakura uhoro ucio wa withe no nginagia tusisitiza muno haha thiini wa tabarĩra ĩno santi sana mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware imwe kwa imwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kuria nayo nyararie gwitwo Kate tayari muno gututwara matũra-inĩ Kate niki utuharĩrĩirie mathaa maya Gatho cia mwanya muno Mike na ageni aku no ndo wa ndereti iyo na taguo agĩkorwo kiuga mwena ũyũ ũngĩ wa studio tukorwo tukirehera mwiroreri mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte na ni mohoro na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano ni tukurora Embu na ni tukurora oho gũkũ Nairobi nĩkĩ kĩrathi na mbere mwiroreri niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ministry ya Iganda nĩ yambĩrĩirie cikaro na mũingĩ nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ magoti marĩa marĩhagio indo iria ciendagio nja wa bũrũri kuria itanya rĩa mĩario ino ni gukuria sekta ya iganda cia guku bururi-ini ni miario irehete hamwe onjoria na nyitite mikuma county cia Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit aria marugamĩrĩire sekta cia urimi ukuria wa iganda na uthondeki wa indo itiganite ni mathomithĩtio megiĩ njĩra cia hũthũ cia gukuria thogori ya indo iria ithondekagĩrwo guku bururi-ini na oho itanya rĩa thirikari rĩa gukuria utonga wa bururi na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kũngĩgakinya mwaka wa 2027 na kĩongerereke nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kũngĩgakinya mwaka wa 2030 handũ-inĩ hao nĩ morĩtie thirikari mateithĩrĩrie na gĩthomo kĩgiĩ wagĩrĩru wa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makorwo makĩhota kũingĩrĩra thoko cia mabũrũri ma nanja. Kama huyu sasa ni horticulture, hata na mimi huko ni horticulture, lakini hatujuani. Pengine ako na nyanya ama ako na strawberry ama na kitu ingine na tunataka kuexport, tunasema hatuna kitu ya kutosha, kumbe zinapotelea huko. Kwa hivyo ningeulizia kama department ingekuwa na hiyo hali ya kuzua kule vitu vinaweza toka vile vitu vinaweza kuunganisha. We are here to sensitize and also to get the views of the stakeholders about the proposed investment and investment promotion and export levy, which is aimed to promote the manufacturing sector in the country, because we know for some time
the manufacturing sector is one of the key sectors of the economy, and we anticipate that the sector GDP should increase by 15%. Kwa wale watu ambao wanahitaji product kutoka kwetu Kenya, na wale watu na zile product sisi tungetaka kwa sababu ya kufanya kazi, kwa sababu kuna watu wengi, kuna nchi zingine ambazo ziko na shida ya chakula. Kigomano kia Mascouts thĩ yothe kĩrĩa gĩtabanagio o thutha wa mĩaka ĩna kĩrambĩrĩria gũkũ Nairobi kiumia gĩkĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ gũtabanĩrio gĩtaro-inĩ kĩa Africa na Mascouts 1,000 a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 26 kuma mabũrũri 40 thĩinĩ wa thĩ nĩo magũkorwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩkambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 25 mweri ũyũ, na Mascouts aya maumĩte mabũrũri ma America, Ngeretha, Jeremani, Australia na Switzerland. Hamwe na maũndũ marĩa Mascouts aya magũkorwo magĩbundithio nĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, o hamwe na njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũtũũro wao. Within the 10-day period, we have made elaborate plans to give our young people both the on-site activities that will be taking place in the camp and off-site activities that will enable them to explore this country and be able to know and see the flora and fauna, and also be able to appreciate what Kenya is and what Kenya stands for in terms of tourism. Such also an iconic event that also really confirms the position of Scouting in Kenya globally. So we are excited, we are prepared, we look forward to hosting all these visiting Scouts and also our local Scouts. Like we have said, close to 1,000 drawn from 27 countries, and to expose them to such a beautiful and dynamic program that responds to current issues and current trends. Na hau mwiroreri niho tũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, no ndũgathi haraya amu ciehanda thaa 7 mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro maraharĩrĩria nĩ tũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru. Tũcemanie ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com.
ceceni ya Inoro TV. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice.